Dry hands, dry hands. Kompyuta nilewaka na nikima. Ulivia duyani sasa nikawa gode kiti na ukro ya niko giria gurege. Ta kuthosuma. Kama kuthanyu ndo mwega thini gethe era nyumba ni kota kugureke. Ukimiona ndo kagure. Hi guys, welcome to my YouTube channel. My name is Shiru in Oakland, Mkenya Discora, SESC, karibu sana. Wairimu Wamoyo Rainbag, Pureta, Elizabeth Wamboi, Adrian Joroge, karibuni sana. Welcome to my YouTube channel. My name is Shiru in Oakland. Mute ni naruta tajirai.
Ikunde to mai todo. Usiga ni jeragia muno itanyuite mai mathaa matatu. Nginya njagia kuhaya. Ndiwe kira fani no ndegakone ihuragiririo thio kande kiria na bedore. Ndathi na niguo ngumikira. Yes, yes, yes. Welcome, welcome guys. Na murehe horo. Na he horo mukioka kuguna. Na he horo. Ningumugeithia tuhingie ta ndeka 10 cia thirari twehere. Kana murona atia? Kendo reka he mundu ndumeire kindu giothe. Aya. Ore nigire ndireonire video no ya ule raigire hapo. Hata nikikufa sitaki takataka kuniombea niwekwe mahali pema. Wewe kwa wewe. Hakuna mtu atakubadilisha kama umeshakufa. Yes, I keep telling you guys. Ujagiri utakwenda kwa majagiri wenzako tu. Kama ulikufa kwa Yesu hata usizikwe. Umeshaenda biguni, hii ni takataka mwili. Itabaki tu kwa mchanga tu, hata ukizikwa hata ubebwe watakuzika bado na mchanga hao. Ndakoretwo ndamwira guo mweri ti muthiru mutiahurirwo confirmation ni muhunjia no ko he mundu aigite ni ndiraria wana but acokera ria ndiramwirire hindi ria jenje irathiite kundu akaiga ikoro matiriri hago goro matirithikanaga mundu rathiri marangithie na 100 na kiarihwo 3000 ucio ni muhunjia mwenzao urahura confirmation uramuhurira muhuri ura ndaigire uyu ungi ni mwiri ona mungihaya mundu pop for hire mundu wa nduthi agurirwo gikua harukio nekirwo kara oke arugamirire mathiko mumurihe 5,000 mbere mwanake ucio handu akararire ri murihei mwona mundu muhetuki mwire uri hahe na wira thoma Genesis 2 thoma haria hangi ni mandiko meri matatu Korinitho na Genesis angana kuni oke ndimuhe athikanage nacio ukarihia 5,000 pastor for hire ugathika andu matire ndo guthikirwo ni mundu wina kara uragikua uiga nyumba kina mutharaba hana haha wewe register no koragwo na business card wathie kuri andu kamanengere mwaigua pastor wa guthika itora muhunjia guthikana ri we are ready mukanyari simwiko mugore makuo ma ukomborithia ma kanitha bora mutharaba pastor for hire wakirwo ni ucio ni muhunjia uraria ti wanjiru to mutikenda kuga to ni ndiri na kara muhunjia ni akimwira moyo wambataga iguru spirit igathi kuria thiete etereire muthenya wa ituiro kiki ni kibonde kira kirakuite wanjiru kimwiri giki ni kuria tukiriguo ni gikunungirira andu niho tiri ucoka tiri-ini uyu ni tiri ni kuria tu anyitithanirio na thakame ugituika nyama ni tiri na umire tiri-ini no gacoka tiri-ini wanjiru thiini wa body no ino container kuite wanjiru ndikoragwo na bata gumureciria kuria urakire moyo waku wi muhuro wa riũa nikuo gathii niria nari muoyo muikarire uria raikaranagia na Ngai ti guthikwo wega guthikwo wega no wega to ni gukenererwo ni andu guthikwo wega kumaanishaga guthikwo ni andu anyu mari akenu send off njega andu makenete ti makiriraga ni ndu wa miaka ira ikarire mingi muhuro wa riũa mundu othe akiandima ya miaka yaku niguo guthikwo wega ti gwikirwo thuti na gukanene na maikie bruneti iguru ngamaikie andu mahure rithathi iguru to na kana mekire nusu mlingoti federa uguo tiguo kuminite ra mwenda gutaurirwo nigetha muhenio nigetha muthukumwo nigetha mbeca citangwo icoke ciiywo ciothe taru mathiko mabeti maiyirwo ciothe kwahothirwo makiria milioni 27 na ciari matire kindu monire na kanyari ndagi kindu akineirwo no ririhagira ciana thukuru mbeca ciathire uguo ko tiko gwitwo guthikwo wega ni guthikwo uri mukuru tondu Ngai ndakenagio ni gikuo kia mundu muhia na makiria ndakenagio ni gikuo kia premature Ngai arenda kwe wina igana ria 20 riu ri wa igana ria 20 niwe kuo guthikwo wega tondu makena nginya marenda kukuona nigetha ma get touch the anointing ya miaka no ti amarakua mena miaka 40 ta 50 kana 30 asa kiu tigikuo kia ukenerera ona ngithikwo ni andu popu igana rimwe wena miaka 40 uyo ni rana theri to ni irumi mathi kugira na gukuania nonsense agono ngoro kuna pastor for hire akuruta wira ucio ahunjia manjia guturika ati ariho 50 60 etha mundu wa king'ori ni etha mundu wira ndina matano haha ikwira ni ndiguthika utari na 3,000 muraikara ndagika cigana mathaa meri matatu ngukuhe 5,000 thiuke agekira gikuo agoka andu a family no icagi-ini marenda kuona gikuo andu a Kenya Africa as a whole
ona ko mathomete ate menda gugikuo matire hakiri andu araingi bara mona mundu wina kara aiga bwana asifiwe ni uguo na werute kuga bwana asifiwe na basire cia tiri gomire tiri ni ucoka tiri ni mundu ari tiri yes tiri basi ingi guthio thome uge uguo winuke ni wira o ta mawira maria mangikorwo mutinyitaga pastoring is a job matiko me serious ni to twicirie ni calling andu me wira ucio ni ng'ang'ora uga moyo ni wabatire kimwire giki ngikorwo ari jangiri uria jangiri tia gutinda ugithikwo ni pastor magirigana ona raiga ndakana thikwo ni pastor kumanisha ni arihite gucinwo kana ni arihite mundu uria goka muigirire uhoro cio thire tiga njokere ringi nyone kana muraigua mimi msikuje kunizika mimi hata nikikufa sitaki takataka kuniombea niwekwe mahali pema kwa wewe mahujia Kenya lokeni nyinyi hakuna mtu atakubadilisha kama umeshakufa hakuna kama ulikufa kwa ujagiri utakwenda kwa majagiri wenzako si ndio kama ulikufa kwa Yesu hata usizikwe moyo kia batili biguni hii ni takataka mwili yes itabaki tu kwa mchanga tu hata ukizikwa hata ubebwe watakuzika bado na mchanga hao yes ete ukimwira ukutinde mukiru kana mukihurirwo ngengere mwere moyo wa basoka kuria waumite mioyo yothe yumaga iguru na nikio koraga no mukorwo mwe brothers na sisters thini wa family no mutihana-inie mitugo no mukorwo na mwenda-ini ate na mwari wanyu kana muru wanyu mutihana-ine soro timwe muri anyi no mutoma kuirwo ni ndemwe no mutihana-ine ndayuma murogi ne kaima muthamaki ne kaima munabii ne kaima mundu wa bara ukumutura munyamarite na njira ingi nikio yumaga talent mithemba yothe na murogi ndagaga thini wa andu acio ona okorwo murogi wa mbogu mata make thini wa ciana to mioyo no ni tofauti mioyo ni Ngai uheanaga cia mbego no mutumia heagwo ni mundurume na ke Ngai akaharurukia mihumu nio moyo akekira mwana ucio wi thini wa ndakanjia guthaka gagaciara ge kagima moyo ni wa mwene na riria ugira kana wa bata wacoka kwao kimwire kiu kingitigana inakio tigitiri kundu igathie no tiri ni igaitika githire hagora mamuhenagia ati ndarotire ngionaga Ibrahimu na Ibrahimu ndabatire na mwiri ucio ni muguruki kamwira wewe na ngoma ona hindi ya cira ti nginyu na wanjirie kumona ungi nionaga Nebukadneza angi ni matwirite nginya ni monire Farao karibu nginya andu aria maronanio ni Ngai we uma kuzimu nduma nginya kwa Ngai Farao na Nebukadneza makoragwo ko matuine kwa andu mathia ku makamona te ndona Nebukadneza ikarite hau ndona Farao haria ndona Danieli na ndizo turehagirwo ku mitambo-ini ni andu macoka makarira mukaruta mbeca emotional battalion makajia kurirania nao tondu maheana karugano kakinya handu karega gucama muno makambia kurira mbeca ikajia kuigirirwo andu mewira atu yako janto atu yako job andu mewira we kinya Ibrahimu na nderu cia hoiti kinyete haria maundu matwonerwo guku ni andu mitambo-ini andu mewira so uguo niguo ukihana andu a Ngai ni wega muno tugathikagiriria andu tacio tukaigua riu ndeto cimite na muhunjia ni muguciitika na ithuĩ mugitiĩtĩkagia turakiaria ndeto cia matogeria kumwira hunjia mahana ndirakena muno nyingirite TikTok kana nyingirite gwitagwo atia ndumirwo ni andu tu clip twa TikTok ngakora mwanake uraiga uria harvestirwo energy tera aronire clip nake kwa mundu ungi anga mundu uraigire kuma ndokire kanitha gaka hinya wakwa wathirĩire haha ni andu aingi muno twanerorera magitonya tukerana na muna andu na thimu uyu ni ukumuigua ringi star wake wathirira kuu wathirira hau tukorwo tukimenya turauga tondu experience twinayo kahiga gakoruga tiri kahetũkwo ni mai koguo rikarire inyinyi mugite na muceneneko na tukimwira maundu maya mekuo mukanyitaga mekuo we have the experience we know it is real we know what we are talking about miaka ĩrĩa twinayo ni twakorire wana ũcio ũkĩhithanio ni aciari aitu na mahithire ngari ikimaria ni undu hindi ĩyo weragwo gũtirĩ ũndũ tũtiendaga gwĩtĩkia wĩhono tũtiendaga gwĩtĩkia tondu wera andu ũkwĩrwo we niwe ũĩ riu ni urona no gakira to tweragwo cia muciĩ ti somo ni hari ikinyite tukauga riu cia muciĩ ni somo reka imenyeke tumenyeka kwĩna ũngĩ ũragerera kaundu taka tũragerera nako kena solution otherwise andu aingi nĩrĩa mararia thĩna na thaa ici makĩhithania tondu marerirwo na kĩndũ kĩu cia muciĩ ti somo gwitũ tũtingĩenda imenyeke ciumĩte nyũmba teno itũ ndũgathũkie rĩtwa rĩa mbarĩ ĩno rĩthondeketwo mĩaka 50 rĩngĩ mũrĩ a mbarĩ ya ng'ani arĩa makĩrĩ rĩtwa nginya marĩtwa mao marĩ billboard-inĩ cia street name ta Koinange street kũrĩa kũngĩ street kũrĩa kũngĩ we angina street mama ngina drive na Wangari whatever ni andu acio mekiragwo kũu ũguo rĩ marĩtwa mao rĩ tacio no ngĩmera ũhoro wa ũrogi nĩ moĩ wĩkuo no makwĩra gũtirĩ na ndiĩtĩkĩtie no aciari ao nĩ makorwo marĩ a mbere kũrĩa kũhe karũbwĩre nginya marũa aheage andũ mathugumo andũ me wĩra watu wako job ciana cia thikũ ici reke meitũrũre
ari ureke meiturure tondu ithu tutingeitururire utire kundu andu meitururagira mwakuraga na mathina macio nduri mundu ungerire tondu gutiri ungira tagu andu ingi mahuragira thimu kaja kwina ndukere mundu tondu ithu gitu ni turi mbari ya ng'ania no iguaga mbari yao tungimenyeka ndeto ici ni ciumite na mundu ni no kuragwo na ni ahe itha igima njetereire ndimwire ndugiuka twike curi ni arega ningi ndekwenda kumenyeka gutu turi mbari tuhuragirwo ni ndu tacio mbari icio nene ciari cia hindi ya bara mbari ya ng'ania uti mbari itari yahurira thimu no wathi kumwe nduka twa ingimenyeka ni njaritie ndeto ici twani family itu ni haragana ukora ndina information no riu ndingimurehea uria unjirire tondu njira gutu tungimenyekana ni twike maundu ta maya ri uyu Wanjiru ni kwenda gũndeithia tungika atia tondu ciana citu ciothe ciaharaganire ciathire no tondu merura andu meiraga maikarite wega magithire diaspora mbari ya ng'ania othe makoragwo Britain mbari ya ng'ania othe matwarirwo America me ciana makorire kuu no othe me single na me kindu kimariaga kire matari maimbura tondu mahenirio cia mucii ti somo uguo niguo tweragwo gikuyu-ini cia mucii ti somo na nikio na generation ni rathiri kuhoya kirira ginya gikuyu-ini magakorwo rahoya mugikuyu mbonoko wa miaka 30 muthuri uretwe ni wacia manekirite nguo ya brown muthuri munoru kumbe ni kimwana kia miaka 30 kihurireirie irio gikaria kina obesity riu gikahenania kina miaka 70 kiriage mburi cia andu mewira mundu to ginya kirira no taramenya mugiro na thahu na andu ugathi ukamucenenekera ndeto ciaku ciothe wi mutumia miaka 70 ukihemwana miaka 30 ndeto ri ndukona uri na ngoma kana mutumia miaka 60 twaria na 60 ona 50s ugathi kuhe mundu wa miaka 40 tia kuhe kirira kia ugikuyu arakuhe kiri koi na iguite nau na ciothe nake ni guthoma arathoma mabuku maundu ma mothe arakora na matiari kuo na matiri makoro niguo kora thiru ndo confusion iri iri kuo uguo niguo kuhana tondu na ndu matiguite kirira kiheanagwo nia na ona kiu giari gia gikuyu kiheanagwo ni yao koguo riu urakora nginya mutumia wikirite nguo ya brown ina tu beads guku akajia gukwira no ya thuri atene mangiekire wethi na wakura ukira hana karekia mbegu thia gakwe enjoy nacio andu mewira uraiywo na njira ciothe tondu ti kanitha wakora nukuo kwahitanire makiria wathi gikuyu-ini wakora ni anake maraheana kirira giki andu ayo ingi urona nene ni GMO aingi miaka yao na ndabati guikara thegu akuhenie ni munini muno gukorwo akimenya uria arauga na ni watheri mahingurite station icio cia kuiya andu ni anake ti athuri akuru anake murarikania au wathi kunyua bia ne ukuhea cia muratina no yaranyua bia kana mwatigana rakoma na mundu rume utuko mundu muka utuko ucio rararojing ucio no ureka igongona mundu tarikitie waganu maundu maria mugwikithio ni andu igongona itigagirwo iguru wa ringi ona ria muthiaga gikuyu-ini kuruta mburi ubati guthikwa muthuri mukuru pio uramenya ndagithi kuhaica na utuko ucio ni athukia igongona riaku ona igongona riu riari ria gikuyu ti igongona ungika ucoke ukahaicwo kana uhaicane kana ucio wa gwikithia igongona riu akorwo no urakutukania no ta igongona no igongona na kanitha-ini muhunjia gwikaga igongona ndaikorwo ararite na mundu muka oke abatithie ciana no athiko icio henagio mugiro ni wathirire mandiko maraiga ni by grace na by witikio koguo no igongona ria kibatithio kana igongona riothe rirekwo kanitha-ini na ria ordination na ki andu mabati ukorwo mararite makihoya magitheria nigetha roho wa Ngai akorwo ikurukite igongona ni igongona no igongona ti iguru wa ringi ona mandiko-ini so makoragwo ario matuhuhu na ni mugwikithio maundu maingi muno tondu cia mucii ti somo itondu ikira mundu nginya ugithi gwika maundu ma ureka wehithite uteng'erete athi wekithio yundu eko Shinken yuka unjire hindi rahurire thimu na jena kaundu ngienda kwira andu tondu igua ni maratukanirwo muno moria kiuria kiu yes maundu ni maundu tangihenio geke he maundu tangika nginya muciari araraga ringi ni mumaraya raire wake haico acoke akawithie mwana na no uramutwara na ni nyina mwana karega kuhona nginya kironda kirumi kiu no kiuma ciana thutha nginya umuthi ukira ni igongona ndukika iguru wa ringi sex ni igongona ucoke ukarwithithie mwana waku akihi ukamuturia na thina kana na ironda kana na tutego yes andu ni meragwo maundu mangi ni mari thahu na ni memugiro utiro megiro na thahu itia ninirwo cingianinirwo andu agithe mengo ni mangiahonire miaka 2000 ni yahetukira ni ma na Kristo akiamba nundu wa mehia maitu na mehia maria mekitwo kuma hindi ya Adamu nigetha turekerwo mehia tukona muoyo wa tene na tene no he undu ndenda unyite ndukwihia na ruturiko ati urekerwo ndukuri indo iri thahu ta mutumia ungi muhunjia ndigwire akiga I'm cooking muhunjia uyu ahunjagia na githongo kiingi muno akiga I'm cooking pork ribs aria ngurwe muhunjia iganagirira moko yes ngurwe ni yatherire ni yatigire kuona mweri ni ngwisa ni yatigire miaka 2000 ngurwe ni yatherire biu riu no uria everything you can eat everything as long as ni irio yes ucoke utwire kana no wone Ngai kana wiigue Ngai no nginya wiige ta uguo to urenda gutwira ta kiugo kia Ngai aikorwo wi muriithi ni wihokeirwo ng'ondu icio uratura ni wihokeirwo
no nginya witenganishe na maundu mamwe. Ona John the Baptist imetwo nginya irio cianda akirorega itono grasshoppers na uke wake wa githaka nigetha akabatithia Kristo. Aikorwo we mwihokere mawira mamwe mission ingĩ na mũnja cindarĩaga irio cina maguta ma cholesterol na ndũ tondangĩhota kũruta wĩra. Ndũngĩhokera wĩra wa Ngai ũcoke no nginya wĩrute. Aikorwo nĩ mũrenda gũtua nĩ mwĩhokeirwo wĩra ũcio nĩ Ngai no nginya ũikare taguo. No nginya ũikare ta mũtaratara, no nginya ũikare na mũbango, no nginya ũkorwo we he maũndũ ũtangĩka marekwo nĩ andũ arĩa angĩ. Tondũ mũrĩithi nĩ ũbatiĩ kuonia ng'ondu kũrĩa irorete kana ũgũciona ũrĩa ikũhũra ũmaraya. Nonsense. The justice for goco. Ũrahũrĩra thimũ ndĩ show. Mwĩrahũrĩre baadaye. So. Kwani mahenanagia na second Corinthians yanga first Corinthians ile ciothe nĩ ciatheririo thiũrĩ. Thiũrĩ ngwĩraga Paulo akwĩroria kĩndũ weria biũ. Rio hũ nĩ wenda gũtũrĩka ũtũrĩkenda. No ndũkaigua Ngai. Nĩkĩo raigua Kenya gũtirĩ mũnabii ũngĩ ũkĩria kĩonje. Kenya gũtirĩ mũndũ ũngĩhonia gĩtumumu. Kenya gũtirĩ mũndũ ũngĩriũkia mũndũ. Kenya gũtirĩ no mwendeirio mathugumo na fake miracles. Gũtirĩ ona igũ harĩ tingĩtũrĩka rĩngĩ hoerwo nĩ mũndũ wĩ Kenya. Gũtirĩ mũndũ ũrĩwahonia kiugo mahenanagia nĩ maheni. Gũtirĩ Jesu nĩ wohonanagia na honagia mũndũ ũtwara mbere yake kũhoya ũhonio. Ti akĩrehwo nĩ pastor. Karetigĩra Jesu nĩgetha no arehirwo nĩ mũndũ ũngĩ. Kwa Ngai gũtirĩ mediator. Gũtiranindi ũtwarwo nĩ mũndũ. Ũrerwo Jesu erire atũmwo ndamerire mũgeragĩre kwĩ John tondũ ndamũtigĩra kana Peter tondũ ndamũhe bungũro. Aca aigire mũkaugaga o baba witũ ũrĩ igũrũ. Ndamerire mũkagerera he Peter mũgacoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa mũgetia. Aigire thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Kĩrĩa gĩothe mũgetia nĩ mũkaheo. Na gĩtũra tugage o baba witũ ũrĩ matu-inĩ. Ndatwĩrire tũkaigaga baba nĩ ũndũ nĩ watũtigĩra Peter na no amũhe bungũro rĩ tũhonie. Gũtiarĩ shortcuts. Ũguo nĩguo gũkĩhana, ũguo nĩguo kũrĩ. Shirin Kenya thire kũ? Shirin Kenya hũrĩra thimũ kono na njigua harĩa rĩ. Rĩu mũgaikaraga mũĩ atĩ ũhoro wa Ngai rĩ nĩ inyuĩ mwendaga kũũritũhia bora aheo gĩtĩo. Semagai inyuĩ mũratue no nginya mũthiĩ kanitha cenyemagai. Na ikorwo mũhunjia wanyu akwĩraga mũtigaceme mũikare ũrĩa mũkwenda. Ũcio ndarĩ kũndũ amũtwaraga mũikagia mwaki-inĩ direct. Mũkamenya mwandĩko maigĩte mũkamenya na maciaro mao. Mĩtugo ya mũhunjia waku ĩtariĩ atĩa? Amũbundithagia atĩa kũhe Ngai gĩtĩo gwĩtigĩra Ngai na gũthiĩ na njĩra cia Ngai? Amũigaga atĩa? Ũkamenya mũndũ ena gatithio, ena gathĩna, mũndũ koguo nĩ mũhĩti wa ngima. Ũyũ ndarĩ mũhunjia. From beginning ndarĩ mũhunjia, arĩ mũkora. Akĩmũhenia akĩmũcokanĩrĩria mũborage. Mũcokanĩrĩirio tondũ nĩ ta itega, nĩ ta sako. Mũiyagwo mwĩ hakuhĩ. Tondũ mwĩna kũu na kũu ndaramenya mwĩna kũu. No mwĩha mũrĩ mwĩha mũcene wothe atĩ nĩ ushuhuda. Tondũ agũrũki aingĩ mathire kanitha-inĩ nginya iroto iria mararota meragwo mandĩke. Nĩ kũrĩ ibuku rĩa iroto kanitha ciothe. Kĩrĩa warota ũkamwĩra nĩgetha akamenya kana nĩ ũramuona. Kahũrĩra mũganga. Haha hena gati kamwe kararata kararota mũthenya. Karetwo atĩa? Ndĩka marĩtwa agatũma. Ũkahorio. Ndũkona rĩngĩ. Ningĩ ũgĩa ũkacenenekete mũhunjia nĩ mwenda gwĩtanio nake. Ndenda kuona pastor. Kosa ũka mũthenya ũtarĩ wa mahoya mandĩka Tuesday. Ndenda kuona pastor. Akĩrwo rĩu rĩ pastor wanyu rĩ. Pastor iga ũmũhũrĩre thimũ thaa cigana ũgoka ũteng'erete. Pastor ndĩrarotire. Ndĩrona atĩ nyoka yumĩte kĩgongona-inĩ yũkĩte karũgama gĩtĩ-inĩ gĩaku. Ndĩracoka ndĩrona mũtumia waku atĩ ya nĩ agĩa mũting'oe. Anga ndĩracoka ndĩrona ũteng'eretie kairĩtu kangĩ mũcene wothe ũrotaga rĩ. Ũgakwĩra grandmaster. Ũkĩra nĩ egũkũhera. We ũgũkua atumia aingĩ makuĩte iroto icio. Hemwe wacio Kimau wanga Cikuru gwĩtagwo atĩa barabara ya gũthiĩ na gũcia Kimau. Akuire nĩ mũcene. Athire akĩhe pastor kĩroto akuire Wednesday. Na ti ndarĩ mũrwaru. Anjirie kuona agĩitwo nĩ pastor ũcio aitirwo akĩmĩayo. No nĩ ekorirwo wĩra andũ erĩ atatũ a kanitha. Kĩroto kĩrĩa ndĩraheire pastor ndotire pastor akĩnjita. Kĩrwo kĩhoe mũno ndũ ũcio nĩ ngoma ĩrenda kwĩhanania na pastor. No nĩ mamenyaga we tũragũkanithie na ũrathiĩ. Na makĩmwĩra tũragũkanĩtie. Ũyũ nderagwo nĩ ũgũthiĩ ambatire. Wednesday handũ ahingithie gĩkuũ athire kuga. Ngui icio cikoragwo ci wĩra. Andũ me wĩra makena ũguo. Makorwo me wĩra andũ me wĩra. Gũkĩra gũteng'erete ũgathiĩ kumbũrĩra mũndũ nĩ mũrogi. Arogi matuĩkire haya. He mũndũ ũrekĩrĩte clip ĩyo tiga ndĩmũthikĩrĩrie. He mũndũ waigire mwerirwo tene na mũtiguaga. Pastor stand to. Psychic ciothe matuĩkire mapasta. Pastor magĩfanya yani arogi metuire prophets. Tondũ andũ me wĩra. Na ti ũndũ wanjire 1997. Ndonire Mũnaijeria ũcokanĩrĩirie kaũndũ kau. Tiga ndĩmũhũrĩre. Mũndũ ũrandũmĩire. Ndũmagĩrwo tũ-clip rĩrĩa tũrandũ na important nĩ njigaga nĩ ũndũ wa ũtukũ mũru. Ta rĩu ũmũthĩ reke tondũ ndaria ndeto icio reke ndĩmuonie.
Haya, wana Nigeria soka na ligi ngera tali ado asus. 1897. And let me know if you think it still applies today. The lines become so blurred until we got gospel singers singing secular music and secular singers singing gospel music and preachers looking like motivational speakers and motivational speakers trying to look like preachers and psychics trying to be prophets and prophets acting like psychics and we're standing out here in the middle and we don't know where to go. Yes, you're in the middle, you don't even know where to go. Now you psychic time to pastors, pastor time to joke league. Motivational speaker on mwenye udio timo Nigeria. Dikireria idege. Check out what this preacher said in 1997 and let me know if you think it still applies today. The lines become so blurred until we got gospel singers singing secular music and secular singers singing gospel music and preachers looking like motivational speakers and motivational speakers trying to look like preachers and psychics trying to be prophets and prophets acting like psychics and we're standing out here in the middle and we don't know where to go. Yes. We're stuck in the middle, we don't know where to go. Kawan na muna fi modulu asiama o the market ya domo. Motivational speaker Kenya metire pastors. The gospel music industry is filled with singers who have no pastor. Yes. Who do not go to church, but they have an agent who acts as a pimp Him. to prostitute their gift. To prostitute their gift, yes. Pay the right amount of money. I may never get to come back, but I'm gonna preach tonight. Mwenda kwirwo ati onge ne wacio. Ndimuraga gamata ndimathite mahiko kite maitho. Akanga metwire prophets. Kogo mundu cio ngimuhitiria ni oi kufira githito. Ni oi guthinja nguku, ni oi gwika icanga. Yes. Ni oi guthinja mburi agatwara tuburi-ini. Mundu cio nikio ndona wonaga makihita na hinyongo mwahitania ukarigwo mundu ukatari muhonoku. Tiri mwahitania ndigwa mundu ekwira Ngai akurathime kana Ngai reke Ngai anjuririe. Ni ukumenya ni njugaga niĩ nĩ ngũgũbĩra ũũ, niĩ nĩ ngũkwenja njuĩrĩ ũtukũ, niĩ no ngwenje huyo wĩ toro, niĩ no ngwĩke ũũ, niĩ nĩ ndihutagio ndanainainio nĩ andũ angĩ ndokĩrĩte ũtukũ gwĩka video ngorete mũtu njũkĩrĩte ngakora tana ndayaya ngamĩka na ũtukũ njũkĩrĩte rũcinĩ ngakora yani andũ Kenya gwakia ndakora mũtumia ũragũtha gĩthũri nĩ ũkũmenya na nĩ ndoragire mami nĩ ũkũmenya anga nĩ ndaragire mwananga wau nĩ ũkũmenya mami anu morire maitho nĩ ũkũmenya nginya regana nginya gũte nyina mũciarĩte maitho Ngai yake ĩrĩ gũkũ thĩ ũkamĩte maitho na ũkahũra gĩthũri ndakũhe thikũ mũgwanja nĩ ũkũmenya riba ndiorotagwo andũ mahũrĩte hĩ na makamũjoini andũ nĩ oru ndakwĩra andũ mathiaga o mũthenya we ndarĩ arakua makamwira we ndiki Wanjiru ndarĩ arakua tori 23 ndirikanaga andũ me wana mamũjoinĩte nginya makamũhe mbia we nĩkĩ Wanjiru ndarĩ arakua andũ tũroirwo kũmũra ndona ndioĩkaine tiga thaa ici mũramenyire juzi ti ndambia gũkua nĩ mĩingĩ Ngai ndangĩtĩkĩra kũneana kũrĩ thũ maandĩko ma thĩinĩ wa Samson 18:17 manjĩraga niĩ Wanjiru we Wanjiru ndũgũkua ĩtoma na njĩra ndigũkua nĩ ngũtũra nĩgetha ndũrehaga mawĩko ma Jehova na nĩgetha thĩ ng'ima ĩmenye makoragwo arĩ maheni kwa Ngai gũtioparĩte koguo ndũmeciragia Ngai ti guka ũikarĩte handũ wetereire wahĩtĩria mũndũ akamwĩra mũgũthe mũtwe ndagĩkeninĩte andũ othe mũgwĩciria Saitani nĩ ũrĩa akenete nĩ ithuĩ gũkorwo twĩmũhuroario tũkĩmũkũma tũkĩmũkanyangaga tũkĩmwĩraga na twanjagia gũbundithia ũhoro wa Ngai twĩ nathari koguo twanjirie kũruma Saitani twĩ nathari tũngĩagũthirwo mũtwe tene tondũ Saitani ndangĩgĩte andũ ake gũtũma tũhĩtĩrie Ngai nĩgetha twarwo twĩ thukuru nginya na twana tũrĩa tũngĩ ũgagĩtamũrwo nĩ ũrĩa mũũgĩ mwana wa ũrĩa mũũgĩ ũramenya life spiritual ta mũikamba gũtamũra agakũraga kana akera Ngai akũrage agagĩkũraga tondũ nĩ aronio we nĩ ũhingũrire mĩrango you know Ngai ti mũndũ ũikarĩte handũ na no ũkũruma mũndũ rĩu tondũ nĩ watungatĩra Ngai atũrĩ ndũngĩhutio Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai arumirwo akĩamba mũtĩ igũrũ akĩnyũrũrio agĩtembũrangĩrwo nguo agĩconorithio agĩtuĩrwo mata nginya akamoka gwakwa wothe akorio rĩu tuonie atĩrĩrĩ njĩkĩrĩte nguo karerĩkũ na nĩ mũhinge maitho makarigana nĩ mũrũ wa Ngai nĩ arona na maitho ma roho no ndamacokeirie nĩ gũkira akirire tondũ nĩmenyire irimũ ici korwo mwamenya mũreka so I will not die but live nĩgetha ndĩre declare the works of God in this land of the living thĩinĩ wa bũrũri wa arĩa marĩ muoyo mũhuro wa riũa ndũre njĩraga andũ na ndũre ndĩ example atĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩkwo nĩ arogi gũtirĩ ũndũ ũtangĩkwo nĩ ahoi mĩhianano gũtirĩ ũndũ ũtangĩkwo but tondũ muoyo nĩ wa Ngai no aumĩte igũrũ ũkehera Ngai enda Ngai ndathagwo nĩ andũ
ati Ngai ndakuhoya mwathani to nigutungatire muno ni uhete mission ndito muno itari na andu ingi eta wira ta wahete ni ngwende mwathani uri ingothe kibuyu tuko magiukira makorwo na gathungu haha nigetha ngamera gathungu kau ni nie ndamekirire ndangimekira no ekirire uria ngwiciria ungikorwo murakaritie na njira ingi akakorwo utuku ucio rugo uma wake wa kuguthwo aguthanirio riu hau no ti to ni urauga mundu aguthwo wei utithire kwa Ngai guti operate muthemba ucio kwa ganga niguo operate guo kwa muganga wathi urakarite wathi utengerete to ni gwa saitani ri ugathi ukauga ndekwira Wanjiru ndigwitikira show yake rani ringi gutiga ni yathira ku ni uguthi kuga uguo na wira rehe mburi rehe nguku mwike isanga no ino mutikagũithia Ngai atamigũithĩtie niguo ndimwiraga ni hithe thakame-inĩ ya Jesu nginya andu aria mokaga haha na wendo wa Ngai ni hithe thakame-inĩ ya Jesu no uria ukite na uru no urigayaga uru ucio uikagio tũithuĩ tutikoragwo twina uru na mũndũ tutikuaga ngiraji we are forgiving people andu atokaga guku twaragia na tukeherera koguo we ukuite maundu we wihingũrĩire mirango ya uru ni uru uria ukuite uru uria ukoragwo na andu thiini wao unforgiving people aria matohanagira bitterness wiru na ndidioi nio makorwo mehingũrĩire mirango yo miuru andu acio makoragwo mahingũrĩte mirango yothe ya thina bara githirani rejection nio merehagira actually ti mundu maikagiria nio mahingũrire mirango yo ikimatonya to ni andu oru toko tutihana uguo na tutire kou tutikoragwo kou na ndigiagwo ni maundu mene ni so anyway karibuni sana uria ukite for the first time guku niguo gwitagwo Shiru in Oakland niko tucukaga gute guteo na ndukanaigwe makite ni andu muno yes 1 minute
Teoro wa moyo ndithanganagia itondo mbujitiri moyo nigire kono ria moyo kethenda Shinken ndakuona reke guhurira riu ndi haha Shinken nirajigua nä å ndå wanjä rä te nä å kwenda kwarä ria andå tondå waiguire nä tå ratuä ka andå maroria ciå cia comment section ngä aria warä horo rä kå tatå he twanjä rie ngå hå rä ra ndä live warä horo wa må ndå kwarä Monday December 29 like 2 weeks ago aya må ndå ririe comment section ya kä ria atä rä rä this was already akiuria kana kirumi kia muciari kuria hikite muiritu ucio ni oritie kuria ni kana muiritu kana mutume but was already kuria hikite kana giciari kirumi kiu no kimunyite giciari kuria hikite okay na tuwe ndio ndio na kiha ndio mundu na homa mundu ndio na kiha tondo ni ria andu ingi ni atukanira about that question niguo na origina gutariria andu igimera atiriri irimu cikonsirinya cikagita kategori inya irimu giguite irimu irumi ni kategori inya irumi sasa 4 categories okay hutia kategori ya mbere ni kirumi kia Ngai na giki ni kirumi kiria wikaga ni undu wa kuregana na wathani wa Bible yugite ukaregana nayo maraika na wagikuria Bible yugite ukakia na kirathimo riu cikoci uria weka wabuata Bible ukagia kirathimo waregana na Bible ukagia na kirumi niguo a good example tariu 10 commandment ni yugite ndukanoragane iyo ni good example njega ngiuragana obviously ni kugia na kirumi tondu ucio ni gwitanga thakame na gituini ni maigite ni mugiro gwitanga thakame ikorwo ikiaria uhoro wa kuragana still no ndigi matimenyaga niguo giki ni kirumi kia mbere kirumi gia keri gikoragwo giki kia muciari na kirumi kia muciari ri kirumi kia muciari kiu no githie ta maita matatu kana ta maita mana msikii vizuri thauti yanyu niyo ina thina ni yakwa mwiso kirumi kia muciari no githie maita ta matatu kana mana tina katika sound sio poa ai ni thimu yako ikire na thina nyona ndira haria ndirariria clear na internet clear nariga ni ratinika ya ndio buga kirumi cia muciari no cithie kategori ta ithatu kana ta ithatu ta inya kategori ya mbere ni muciari uria guciarite biological parent kategori ya keri ni muciari uria tari kuria uri muiritu kuria wahika riu wainiro kana mwanake kuria hikania iniro parent ya gatatu no ukorwo ringi muciari ni aguciarire agigute kana ringi agigikua ukirerwo ni mundu ungi ucio nake no muciari ungi tondu ucio ni step father kana step parent in short ako muciari ungi riu uyu wari kana mamu wanyu kana your parent ucio nake ni ungi the ungi meka ciiko njega ni megukuhe kirathimo no ungi marakaria ni megukunyitithia kirumi koguo kirumi ni gigukunyita ni kategori ingi na kirumi kia muciari ni gikorwo kia little bit wide ono ukira uria andu meciragia tondu ona muciari to nginya ati akwire undu kana kirathimo giake to nginya arespond kana arie kana ugie undu ciiko iria areka ri nicio cigutuma nicio cikundetermine kana ni kirathimo ukugia kana ni kirumi ukugia tondu this is ni two-way ikoragwo i two-way kwa andu mekaga uguo ugakora ta ringi no athie ringi tariu a good example ni ta guku mundu
kuria hika kana kuria hikania wakora rĩngĩ nĩ ũrahikire kana tarĩu niĩ ndĩrahikania no rĩu parenting role nĩ ndamakora kamera rĩu rĩ akorwo ta my father-inĩ rũga mwĩra ũĩkĩona wĩ mũndũrũme taniĩ kana niĩ kana we akorwo nĩ mwĩndĩ mũirĩtu kamwĩra nawe mami wĩ mũtumia taniĩ nawe nĩ gũka wokire o ta ũrĩa njũkĩte ũtiganu no gũka wokire mbere ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ mũtiwe arika first and foremost na we ona gĩũka rĩrĩa okire thĩna ũrĩ we ona ndwarĩ kuo nĩ mwambia gũcocana haha rĩ eventually nĩ ekwaria mĩario ĩkwaga kũmũkenia kana ĩke maũndũ mekwaga kũmũkenia na on the other hand opposite to it ũngĩmwĩka maũndũ mekũmũkenia nake no agũtigĩre kĩrathimo na gĩkũnyite na tarĩ mamu wanyu mũciari ũrĩa ũikare handũ hamwe andũ nĩ kĩkĩra tũma maigie ndĩranyita na ngo ndĩramũigua wega thiaga tondũ andũ othe maraiga matirakũigua wega na niĩ ndirakũigua wega biũ thiĩ na mbere niĩ ndĩragũkũigua wega biũ nĩ kiria ndiramenya nĩkĩ yakinya haha ĩrathiĩ na thĩna nake koraga rĩngĩ mũciari ũngĩ nake rĩngĩ ndiakũrerire gũciarĩte mũciari ũyũ ũrĩa gwĩkaga rĩngĩ agaramika maũndũ maku mo tondũ rĩngĩ mwana ũrĩa rĩngĩ wathiĩ kũrera mwana wa kũhikwo na good example ta mwana wa kũhikwo nake kwa mũndũ ũgĩagĩra mwana kwao mwana ũcio rũkenge mũndũ ũrĩa mwagĩire mwana nake mũgĩtigana ũgathiĩ ũkoyana na mũndũ ũngĩ mũgaikarania wona mũikarania mwana akagaramika nake tarĩ mwana wake akamũthomithia nginya akarĩkia ũgakorwo mwana ũcio harĩa araithĩrwo gĩtuĩba ũjikũndathiĩ kuona mwana ũcio nĩambia kwarĩria akariganĩrwo thĩ ũyũ ũrĩa eka mathabu ma ngarameni agaramĩkĩte nĩ ũkamũtura the same case applies na ciana ona ciakwe rĩngĩ kwĩ athuri onao makorwo rĩngĩ ena ciana no mũtumia rĩngĩ nĩ abacikana nĩ matigana akahikia mũtumia ũngĩ nona mũtumia ũyũ nĩ kũgaramika na ciana ici nginya ingĩhota kũingĩra nĩ ũndũ wa wĩra tondũ ĩno kũratuĩka nĩ speaker na ndona rĩ no njamũrire nginya nyamũ ya thimũ yakwa rĩ no ndutire kaba ya thimũ thambie speaker ngwĩciria njingĩrie ta brush ũguo ka brush gekũruta speaker yakwa nĩyo ĩthinganĩte matirakũigua nĩguo maraiga nĩratinĩka mũno nginya ingĩra ũtarĩrie ũhoro ũcio tondũ no korwo nĩ ũra understand curses are express wishes of them misfortune to befall others and are found in cultural power to it tondũ rĩu gũtirĩ bata topic ĩna bata ũgĩtuĩke nĩ ĩrora kaba twarie mũthenya ũngĩ rũciũ nĩngakũikĩria linki ngakũhũrĩra tondũ othe maraiga tusikie nĩguo ndona gũtirĩ bata tũthinde no nĩ ũrera no kũhe igĩtharũkaga mũtwe wakwa GB yakwa ndĩgũtarĩ njĩũru nĩrabatara factory reset ĩno ũkũhera ciũre so tũkwaria bye ndeto ici kwenda gũtarĩrio wega nĩ mũndũ ha igũrũ ngwĩcia link no ĩthi wega gũkĩra akĩarĩria thimũ-inĩ atuĩka ararĩria thimũ-inĩ rĩ he mũndũ ũngĩrenda link atũtarĩrie kĩrĩa wĩra-inĩ araiga ndangĩingĩra na wĩra ciringi nĩ akorwo wĩra na hithaa rĩu akorwo akĩingĩra haha he pastor arahenirie andũ makirite maria-inĩ arũ nĩ rwĩmbo no ici titeire cinagwo nĩ arbamba branga mbandetagwo takataka maitho macio marĩmbo mamwĩtaga wetagwo ndũ mũndũ mũgĩthii wĩkaga icanga ta ici maregaragaria ndoro-inĩ tĩ no rwĩmbo maria-inĩ andũ Afrika makorwo magĩcambithio na natiga kuonania mbere ya andũ
Nyamå gä tå ma ithuothe tå kuo toguo nä rona å rä a mwanake å cio aretwo kä rä kamwana kana nä kamwana kanini ka mä aka 21 å rä a andå marona video icio makä rä raga nä monete video icio ciake nä monete reaction ya kä rä a show speed tondå nyauthi ciraigaga kuma hä ndä ya history ya slavery gå kå America merirwo å rä a Africa tå mamenete na monagio the side of Africa atä tå tingä hotana nao makonio Africa gå koragwo na diseases andå marĩaga no Nigeria no monanirie thoko ĩrĩa ĩrĩagwo ngui na nyau na andũ takataka icio cia bushmeat na takataka ciothe ciothe ikĩrĩo nĩ monagia indo ta icio indo iria njũru theri makonio slums cia mabũrũri ta Soweto Kĩbĩra kũ slums ciothe njũru rĩu maraciona makĩrĩraga ĩto rĩu barabara nĩyo ngũcaragia nayo rĩu okorwo nĩwe ũcio ũraina rwĩmbo rũu no ũinaga nyĩmbo cia mũthagũthanio gĩthemba kĩu maretokoyania ndoro-inĩ maria-inĩ no rwĩmbo so rĩu indo ta icio cionanĩtio rĩ mũndũ wĩ gũkũ mũthũngũ akĩaria na mũafrika eciragia ũguo nĩguo twĩkaga rĩu mwanake ũyũ arathiĩ agakenererwo mabũrũri marĩa thĩ reaction ĩrĩa yothe ĩrakorwo internet ĩratũma nayo ingĩre emotional battalion group mararĩra nayo ũgakorwo ũkĩrĩra no ũrarĩra maithori ma gĩkeno nĩ gũkena nayo magaitĩka kumbe andũ a maciragia tũtimendete nĩkĩo twoka gũkũ matitũ welcome ta andũ ao manjie kuona mokire andũ ingĩ mwĩciragia mareciria atĩ tũkire kwa mawĩra mao aca meragwo tũreciria matũire marĩ o ngombo moĩ nĩ ithuĩ tũmathũire kũringana nĩo mararia rĩu na tũnua twao makauga haya gĩkeno kĩrĩa mwana ũcio arakenererwo Africa rĩ githĩ no tũthiĩ twĩtĩkĩrĩke kũndũ kũ nĩ ũĩ waca ũndũ mũndũ matamenyaga president wa Ghana andikire ire na kĩhũra mũhũri na gĩtuĩka law na kĩhetũkio watho Black America wothe ũkainũka agatuĩka citizen right away athiĩ ahetwo citizenship ĩgũragwo 5,000 so nĩ 150 cia Kenya 180 thaa ici tondũ ndora ĩkĩrĩ na 130 athiaga akaheo passport ya Ghana akanjia kũgũra nyũmba kũu nĩkĩo koragwo othe mathire Ghana amagucirie na kũmenderia passport na kũmahe citizenship everything citizen mau makona duo Black America othe nĩ moĩ atĩ wathi Ghana nĩ ũheagwo citizenship koguo kũgũra indo ũtarĩ na mbara na mũndũ no tũreku nĩkĩo ona othe magerire Ghana Africa maigaga gũkũ kũngĩ othe nĩ process nĩ ũkũgio nĩ thirikari kũngĩ kũrenda ũhakane kũrĩa nĩ thirikari direct ĩrakũhe maratathi koguo mũndũ ũkahaka nĩkĩo ona othe mathiaga mwena wa West Africa mathiaga Ghana Gambia kũu president cia West Africa nĩ mohĩgire makĩmenya gũcokia andũ aya mũciĩ nĩ kũmahe passport rĩu makĩma-invite rĩu rĩ mwanake ũrathiũrũrũka thĩ yothe rĩ makĩaria ũraigua makiuga twĩragwo ũrĩa tũmenetwo wendo ũrĩa aronio tũkarathi to nĩ rika rĩrĩ inini Gen Z othe makamũinĩra makaina kacona nĩ arũbaire mĩaka kĩbao ũcio no Gen Z mĩaka 21 no gĩkeno kĩrĩa arakenererwo akĩonio culture ũrĩa ĩkoragwo tondũ andũ nĩ maramenya nĩ aronwo nĩ andũ mirioni nyingĩ to tarĩu video ya rũcinĩ yonetwo nĩ andũ mirioni 3 haya aingĩ monyema nĩ Black Americans maramĩona African American nĩguo metaga African American tũmetaga ndũngĩ profile mũndũ Black kana Asian kana kĩ twĩtagio African American ona arĩa maciarĩtwo na arĩa gũka rĩu rĩ mona ũrĩa show speed arerorerwo na ũrĩa rĩu maraiga Ngai kumbe no gũthiĩ Africa no ũkenererwo ũũ kumbe makera na yeni Africa nĩ njigua no ũthiĩ no ũgũre nyũmba na ũikare Africa andũ ti jango nĩ kũrĩ intaneti aingĩ matiũĩ mũtigeciagie cia erĩ atatũ mokaga nĩguo andũ othe moĩ nĩ erĩ atatũ mokaga na atano ũcoke onwo nĩ andũ ngĩ 100 kana 100 ndũnonwo nĩ andũ othe mamoĩ wonwo nĩ arĩa tu meciragia na mathiaga ndũnonwo nĩ arĩa real people rĩu ĩno channel nĩ ta yao mwanake ũcio nĩendetwo nĩ mendete gũpromote mũndũ wao koguo monete mũndũ mwanake ũroka Africa agakenere tondũ arathi kũndũ guothe agekĩrwo cultural andũ makonania culture ũrĩa maikaraga traditions cia bũrũri ũcio makonania maũndũ mega makonania okorwo nĩ Wanyama makamwĩkĩrĩra tondũ maramenya nĩ ama advertise na nĩ bure tondũ ara sponsor gwĩciria nĩ kambuni cia ndege kana tourism ya every country nĩcio iramũpromote ndiramenya ũndũ ta ũcio no matire akĩrĩ na manager tete ndarathiĩ ũguo kũndũ atetĩtwo koguo Kenya ndĩrĩ raricha uti ngwĩciria tondũ nake kũrĩ ingĩra we nĩ wagwĩra nduke yaku nĩ yaiyũra na nĩ yamenyeka kwa mwendia wa nguo kana mwendia wa thimũ kana nĩ iratũ we no kumĩra ũkaumĩra koguo kaba ũkĩmũ reach out kana ũma reach out tondũ mumo wothe ũratwarana nake thĩ ng'ima so araigire tondũ onathiũrũrũka Asia agathiũrũrũka Europe kũngĩ ga profile no Africa ndarĩ arona racial profiling ĩto no mũirũ mwenzetu nĩ mũndũ mũirũ ta ithuĩ goti mũndũ ũramũruma kamũta eni wandi kana kĩ na gĩkeno kĩrĩa aronio kĩa haiya othe marera na haiya ũguo mũno athi Africa na survive nendwo wendo wa mũthemba nĩkĩ twĩkaga gũkũ makambia kũrĩra marona video makĩrĩraga na njĩra nguhĩ marona video makĩrĩraga ũndũ ũcio ũramakia mũno reaction iria cirekwo media ciothe nĩ ũrona nĩo makiuga Ngai ũkona andũ akameciragia twĩ jango koguo na matona gũkũ meciria tocomokire mũtitũ hua ũkĩona ndege gĩthiĩ ona ũkĩigua niĩ rĩngĩ nĩndorio nĩ mũndũ atĩrĩrĩ ĩyo ndaikaraga street ĩngĩtagwo 54 street nĩ ndoĩkaine mũno ndĩkwĩtwo ndakĩndanaga njuĩrĩ andũ amwe California mwena ũyũ tondũ ndagĩkĩndagĩra andũ njuĩrĩ gwakwa mũciĩ rĩu rĩ
nä ndorio nä må ndå må gima, how did you get here? Ngä mwä ra ngäanjia karå akä ra by plane, by ship or how. Rä u nginya rigo kana kå må rå aikarä ire njogu å coke å må tarä rie njogu ä rokire mä aka igana to njogu ndä ngä gä kana speed ya rä rä a ndamwä rire ndä okire na ndege ngä ra å ndå å cio namakia må no kä nä nindi ndaima California no ndangä nyita tondå nä endaga kå menya må kaga na meri to meri Oakland nä rä meri nä rä poti ya meri cirehaga mä rigo kuma China Africa kå no areca no kuonerio na container ä kana å kä hithwo kå container-inä wä kore gå kå stora wä tondå makä andå nä marå gaga na ha rå giri rwa Mexico kono ecina no ikio container ya mä rigo rä tikona må tå mwe moragia må ndå å cio rä å karigå ka andå arä meciragia how did you get here nä må ndå anjä nä arä erwo mwenda haicire njogu na tåikarire tokire mwaka ätatå tåkaga na njogu njogu ä gä coka gä thiä kå na må ndå må gima å rera zu nä oire gä kä Oakland Zoo story ä gathia kona må ndå å cio tinda makä te gå thiä kwä ra andå ao ndeto ta icio na ti må ndå wa ndawa nä må ndå å namorera ndeto ici na tondå makå ragia nginya nayo karakara nä ona no ndiarakarire nä ndaiguire matirä macera andå matirä mauma nginya harä a marä matiendaga gwaica ndege mendaga gå ikara handå hamwe koguo nä maiganagä ra harä a mathiä nä u kaguo må ndå å ndareimagara ko ti kwenda wake kå ria wokire atä a å kona nä amakati na ndege mathaa maigana wakä må tarä ria ndege nä arå gamire kå na må gacoka må kaingä ra rä ngä rä mwathi na mbere na thabarä å kono å cio no må makie må no nä må ndå må gima må thomu ti må ndå wa å guo no ndarä eciria na ndarä akä ria meciria macio hau atä gwä kå ndå agathiä gå caria Africa koguo maiguä te mwenzao mothiä Africa ä gakä å ndå mamakaga biå arathire atä a ndanarä o nä andå aya tondå kwä andå moä nginya Africa nä marä aga andå arä angä icio kä rä cio ndeto iria ciaheanagwo gå kå tene Africa no mä rimå no diseases kwä mä rimå ä tagwo malaria kwä mä rimå ä tagwo kä mä rimå ä tarä aiguä ka gå kå nä ĩkoragwo kå wa TB na ndå mä rimå yothe mä å ru ndeto ta icio nä cio matå ire maheagwo rä monete maå ndå mangä atä kwä ngoroba ona ngoroba ika makä makaga is this Africa ngoroba ĩmwe tu gå korwo ä nene ta Hilton kana icio irakwo imamakagia biå barabara gå korwo ciakä two gwä ciakä two gå kå mamakaga biå haya rä u tona handå ha gwetha cumarä rä acio nä wangä renderia kä rä a angä rera maka welcome home andå a gå tå rehera andå magatå hå ra so anyway karibuni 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 karibu reflections ndiamona nä må ndå na må geithia ageha igå rå yes Monica Ndongo karibu tena they should come to Kenya and see how beautiful is our land nä mero asa marä mararorera mwanake å cio heka mwana karathiå rå ka thä yothe karä gakoragwo thä inä wa Twitch rä nä kå rä app ä ngä ä tagwo Twitch nene gå kä ra nduarä nene to nä ya mumo nä nene gå kä ra YouTube na nä ko the biggest streamer ngiuga nä we stream å rä a star thä ng'ima ka mä aka 21 kena andå arå mä rä ri aingä må no no tiwe star tondå ndä ronire na å rä a å ngä ä tagwo atä the beast no nä we må nene ku onakuo o rä a må nene YouTube noguo må nene kuu ona subscribe kana milioni 47 ti må ndå må nini subscribe mwe icio nä thimå milioni 47 cia andå na magana igå rå irorete magana 48 so nä må ndå wä na andå aingä rä u koguo karä a gathiä geka show karathiå rå rå ka Africa thaa ici as we speak aimanga Zimbabwe nä Zimbabwe kana nä Zimbabwe kä ndå ta kä u nä atangathä two nayo ka Kenya ndi nä kä etaro yaroka ndi kana andå mahenanä tie arä a me Kenya marenda kå må meet makihenania å ka mweri inya ndä reroka ndä raima South Africa ĩri cia South Africa rathiä rå rå Mozambique Zimbabwe kä nä å ka Kenya muma wothe å kå mweterera airport nä å kona no ngwä cia arandiru na ministry of something tondå no nginya må må invite acio tä na marä haga ndege na arä a mendagwo maingä re ndege nä getha makå promote ndå cio matirä haga ndege andå tacio oiguo må ndå nä atuä ka nä agä a na following nene nä aheagwo kä rä a citagwo atä iria cia ndege travel something travel wa ndege travel something he å ndå ciätagwo å gä korwo å gä turabo må no nä å heagwo free something na hä ndä ä no gatwitwo wega na group yaku na nä wä na timu nene ya first class ya nä å ndå wa miles iria ciothe arathiä rä tiga miles travel miles he å ndå å ngä maheagwo nyamå ya gå thiaga burä tocä rangä rä ha ndege korwo ndä maya ndarä haga ndege å cio no arä he no ndä maya nä air miles acio raiga nä air miles arä marutaga wä ra kambå cia ndege twandä kä re yätagwo atä a he ingä ya wandi maheagwo no gå scani å gathiä mathiaga burä ona gå kå nä njå YouTube ainå kaga burä no andå matiå erä å guo yes to nginya å korwo wä na må rä u ti rä rä a ona royo ti ä travel voucher ona travel voucher nä ciheanagwo kwä må ndå rathiä må no Faith Kimani travel voucher nä ndä ndaheo na ndiamä hå thä rire ndaturaveraga må no tene and then na å ngä
ino ngidirauga thia buri ikoni urathie muno ni he kindu he ingi ya buri wa buri tiga ya ugurihe tunini ngode ndarihaga ndege ni aria makoragwo na ni maheirwo kosa heithirio nga ni Ethiopia nia ni kumatangathira Ethiopia ni aingiririo muno ni undu wake nikio na ni athia muno Ethiopia nikio na athia na ndege cia Ethiopia muno tondu ni ndaririkana agitwira ni heo Ethiopia nia undu ametire ahaicage nayo athiage nayo thi yothe tondu tumatu at least moke Africa mundu wothe urathondekera Africa ritwa ri na bururi waku ni ukuheaga kindu bururi wao wamuheire diplomatic passport Ethiopia kimuhe ndege o kuria athie bururi akoraga etereirwo ona mundu urakuo na ni president kiria akuagwo na president ni ndege cia president kuria athie ta ndi athire Suriname tikumugathiriria agirirwo kaira ndikere ni kwendega itakinyaga na guku South America ikinyaga Florida no ugirirwo Florida nigetha uthi kuu kungi no uyu tindire akihurana na beno haya haya riu we mwire ahurire rucio ndi live twarie nigetha tukianirire undu ucio ona tikwanira nganira ni kuhura ngahura thimu tondu gutiri bata nyanirire haha na ni maundu tungihurira mundu tumwire on phone maundu meku andu a Ngai he mundurume wi haha nake guku America ara enjoy muhiki ikarite nake amu divorce na ndaramenya nigetha akahikio ngi Kenya athire ara divorce muka muka ndari aramenya na mario nyumba riu kwi andu marenda tumenyithie muka uhoro ucio riu ndenda moke maugi ario kana ahurire ndi live heane ndeto icio arauga angikira mundu ungi ario ko ndenda kuga nigetha mugwete nigetha mutumia ahinguke maitho mutumia ni nathia arathukuma utuko na muthenya athukumeire muthuri ona thaa icio nyumba akimuthukumira muthuri ni ahikanitie ko muthuri ni adivocire nigetha aume gwake kahora riu etereire mendie indo me wira ma America kwi unyama aria mokire kuhikania kwi wa iko when you go to Rome do what the Romans do ta mwiko ni anyiraga muhiki mwiko ni anyiraga mundu muhiki aikoyo cianyu ngari ukuru riu cio ni adivocirwo ndari na habari ria divorce to kwina mawakiri maria maramusainiire divorce irafairwo irathie through atari na habari aria wira arutaga ndabu ucio ni ngamuhurira ndimwire ukorwo ni mundu ndiramwiguira tha ndaheo ng'ano icio tondu ndaigua aruta ndabu agithukumira mundurume wi nyumba atari na habari kimuthuri ni guthi kirathi nikionire mutumia ungi tamako cio no mwana wa mundu ureka uguo araceirio ni mama ya gwake arume cio muthemba ucio makoragwo wamuhikirie tondu we wendaga muthuri gutiri kindu kirutare o uria uriuka ni akoragwo we uramuhikirie tondu ni time uronire ni guthire irathira akorwo na matharau muno nake aikaraga gwaku nginya indo ici muragura nake ciaku nicio mukagayana wenda ndi kindu akaigirira metha-ini anda rutaga wira kumuhe mbeca nyingi tondu abatie gwika arenda gwika unyama riu ni arendirie nyumba Kenya aradivorce muka wi guku no ndabu araruta guku Boston ndari na habari haigwe Boston ndamenya namba ni ngamuhurira ndimwire we ni uramenya uria kurathi nda evidence nyambe ndumirwo ira wothe nginya divorce paper yo no nginya mune indo ciothe niguo ngimwira ndimwire ni kindu kina proof ndikoya kwaria ndeto itari na uira ndiaragia ndeto itari na uira uira wothe woka niguo ngumwira ndamwirite mundu mire indo icio kwa ndumirai ngorwo na cianyitite na moko yes that's pure evil ana mararigwo mekumumburira atia nikio marenda kugerera ni mujikagia metego-ini nini ta magakoragwo na ndimagare kuhurwo tutirenda kumenyeka ni aja tutirenda kumenyeka we ika uguo no mwe tondu ndiraheirwo na everything no ndikugira haha nike ndumirwo details ciothe nigetha hurire mutumia ndimumenyithie no koe hakirorera show hai andu a Boston umwe wanyu ni mute no ndari na habari
Namus. Ndo akone we. Mũndũrũme watũmanire Kenya arekĩrĩrwo maũndũ mothe nĩ mũrũ wa nyina a divorce mũka na indo ciothe na marendia nyũmba. Nĩ arenda kũ move on no arĩa nyũmba kwa mũtumia ũraruta wĩra boda kũhũmũka. Emotional battalion ruta wĩra biũ mũrutĩre arũme anyu wĩra. Mũgĩtũma mbeca nginya Kenya mũkĩaga arũme anyu mũigĩte nyũmba. Mũkũinamia. Arahikia ũngĩ ũrĩa gũkũ yani mũhikia gũkũ. Araima gũkũ atonya gũkũ ũngĩ. Ona no ũngĩ atete agathigwo ũcio kũigwo. Koguo rĩ mũndũ wa kũigwo. No we menake magĩthũkũmĩte na hinya ndekĩrire prenup makĩhikania. Agĩkũyũ arĩa mwĩ gũkũ mũtiga mũtugo ũcio atĩ wa wendo. Wendo twatigire 1980. Wendo wathirĩte 80 nĩwe. No nginya mũtũrane na ũrĩa mũtũrĩre ũhana. Andũ makĩhikanio na thaa ici nĩ macaine prenup. Tondũ we ũgũtũra thũkũmaga na hinya. No kendia ciothe ũtukũ ũmwe wambĩrĩrie zero. Tondũ no ũkorwo ũkĩona ta wĩ mũũgĩ mũno. No mũciĩ waku nĩ ũgatonya kairĩtu kebangĩte. Niko kara control mũndũ ũcio ta remote. Na kerwo nĩ mũratigana okorwo nĩ wenda njiare mwana ũyũ. Tondũ wathire kwa mũtumia ũtarenda gũciara. Rĩmwe nĩ aigĩrĩra Wanjiru. Niĩ ndingĩciara rĩngĩ na ndingĩenda. Gũgũteithia mbaũ ngũige o hau tondũ ndĩrenda mũndũ. Ũikare hau ũgĩcoka gweterera mĩaka yakwa rĩu nĩ thĩna waku. Ũcoke wanjie gũcanũka tũikarĩte mĩaka 10 kana 20. Harĩa wacanũkĩra rĩ nĩ wagĩa kairĩtu goke kanjie kũnyitĩta remote. Niko karauga twathikũ ici tũkatwĩbangĩte nĩ twamenyire ndawa. Karakwĩra Roreno Karoreno ta karagita gakwĩra ruta nguo karuta gakwĩra turia maru wayo moko igũrũ gatinda ũturĩtie gakwĩra wake up sit down wekĩrie sit up. Tũkatwĩbangĩte twathikũ ici. Tũtũme tũcene maitho nĩ mbaka twathikũ ici. Ũcoke ũnjĩra na Wanjiru woire mũndũ ũkĩiga nyũmba ũtarĩ na prenup. Indo ciothe tũkĩandĩkwo hamwe tene citũ nake. Na ndarĩ wĩra tũire na remote nyũmba. Mũrĩ anjagia Shiru mwĩna mĩaka 50 na 60. Kanjia rĩngĩ. Niĩ ndĩna thayũ no nginya njĩra ya Gĩkũyũ gitũ magie mũtwe. Andũ othe tũkũhikania kana nĩ mũndũrũme wĩna cio tiga kwĩhoka ũcio ũroka. Ona wĩ mũtumia tiga gũtrust mũndũ ũcio igana kwa igana. Sign prenup. Kenya ĩtagwo marũa ma wakiri arĩa mũrahikanĩria Kenya. Muone wakiri mũnene ta Wanjiru. Wakiri ũtangĩrũga cira. Kana muone wakiri mũnene ta Umari na arĩa angĩ. Mũkamera haha hena kĩhiko gĩa mũthenya mũna no tũka gũcaina maratathi ma kuga. Indo ciakwa nĩ ciakwa ciake nĩ ciake na iria tũgũthiĩ gũthũkũma hamwe nĩcio citũ. Na ciana iria tũgaciara indo iria tũkũgĩa nĩ ikagaya. No indo ciakwa no in case ingĩkorwo itarĩ ho ndĩna ciana ndahika nacio. Na ndĩna andũ aitũ. No nginya koragwo ũĩ mũndũ ũyũ oka gwaku. Mũtangĩikara nake mĩaka 40 na wĩtĩkie nĩ mũgatũrania. Mĩaka 10 ndĩrakorwo arĩ ũndũ na ũrĩa tũngĩndĩti 10 ti mĩaka. Ĩndo kĩnja hikĩte 10 nyona ta ũndũ ũrauga. Ona gĩbaũ ndingĩtara. Gĩbaũ kĩu ti kĩhiko no gũthimanĩra. Gĩbaũ na mũkomete maita 10 tu. Atwendi. Roraya mũtionanaga. Mumĩra mũtengerete nĩ schedule atengerete onake athiĩte ũrĩa athiĩte. Ũkĩrĩ matũra nyũmba matihutanagia. Kũria. Mũtihutanagia na mwe nyũmba ĩmwe tondũ schedule rĩrĩa ndĩraingĩra umire ithaa rĩmwe mbere nake ũngĩ akiuma ũngĩ akaingĩra ũcio ũngĩ akaingĩra ũcio ũngĩ akauma ũcio ũngĩ akiuma akaingĩra. Mũtionanaga na mwĩ Rũraya. No mũkorirwo nĩ mwathomete mũraruta inyuĩ erĩ wĩra mũthenya mũkainũka mũgakoma ũrĩrĩ hamwe. Of which Kenyans arĩa mona ũguo rĩrĩa ũgathiĩ icera rĩao meta mũthuri waku kando na hau kahaicithĩrio ngari-inĩ nĩwe ũcio nĩ athiĩ. Andũ arĩa mũcino arĩa mwe arũme a Gĩkũyũ nĩ ũĩ harĩa heo igakoru no kanyoka karima athiaga hetũkĩte nako ũkaigua nĩ igĩrĩrwo child support ya mũtumia ũngĩ rĩu ningĩ na gũkũ nja na mũtũire nyũmba na mũtũire nake andũ aramenyaga no eke kĩndũ ta kĩu. Mũthiaga pate ĩmwe tu ũkaigua mũthuri waku nĩ anjia gũcira. Niĩ mĩtugo ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ ndamĩigua ndamĩonaga na ndĩmĩonaga na andũ. Mũgĩkũyũ ndangĩtiga harĩa heo igaga karima koru no kanyoka twana kũmũkanya kena thumu. Kũria. So anyway ona ihiko icio igwe ciagĩrĩte athiaga ũtukũ ũmwe ũkaigua nĩ ora mathire pate mwararĩra koma gĩtĩ-inĩ we ũcũngire ndagĩka 30 gwĩkĩra mũthuri waku anga wamwona nau ũkaigua sana ũkwaria mekwaria ũca wakũigua nĩ athitangĩrwo ihu child support nĩ anjia gwa mĩeri 9 nĩ wanjia marũa nĩ manjia gũka gwaku nyũmba mũrĩhage mũtumia ũcio ndora ngiri. Hai rĩu we tondũ ũrarĩ na mbia rĩ nĩ gũtinagio mũcara tondũ nĩ mũthuri waku mũhikanĩtie mũrĩhage nyina wa ng'ania. Tamaka nginya mũtumia nĩ arĩhaga mũndũrũme gũkũ angĩraga kũruta wĩra nĩ ndĩtinagia akaheo akaneo tene atũrere mwana tũciarire nake kũiyũ ũndũ itahana iyũndũ. Ni go to Roma do what the Romans do. Wathi kwethio hikia thũngũ tiga gũtuko gũteng'erania na Gĩkũyũ gũkũ.
no karira ona we Mugikuyu mundu rumecagia muthungu mutumia mugiane nake te utugia hakiri mtu awe ile kitu amepata pale ona msana mu Filipino muhikanie mugianage nake na kumwira nagetaga arwa ngado mwaragie tagaru mukiria matumbi mathayo ni matumbi mathayo ni staple food ya kuria kwao no itumbi ithayo maria magitaru mukiria maithori ni murio itumbi ithayo rira rinungaga ta Kenya ria samuro jigwa ri samaga ta ndiwe ta uke itumbi ithayo ritagwo tena kiko tandika iho nda muhikitie Filipino hai ngendie na uru na matumbi manyu tandika iho ni kuga ndirauga ni Kenya nginya itumbi ithayo ni gutoriteagwo yareka guturikio gacui Kenya na mga mwengaragu itumbi riu ni gutoriteagwo kuria maria makiriraga mariunura makiriraga ri murio magita mata guku rina gacui uguo ritagwo ati itumbi riu tandika iho ndariganirwo ritwa andå muthia Filipini andikai haha ni muika imutikitie ma Filipino agikuyu ingi ngiui ngithiite gwa tatu kana na uguo agikuyu ingi mahikagia Filipino goka guku nicio gacioneka raithi tandika itumbi riu ria wetagwo ati itumbi ithayo riria ririagwo rina gacui Kenya mwirigithagia na indo ici murite kuria mwathie kuu itumbi ithayo ni ririagwo ri murio muno kumaria makiriraga ni to ria cabaci ari tari nyoneki ni ritagwo baruti rito rio rikuraga ritagwo baruti ungigakinya Filipini aborie baruti ndigo mugu ari kinunga ne ndirona Kenya nci makiria aria mathia wika documentary kuu na ndisi ni aria ndimwango ni nyonete akiriria makaiga ati baruti gukura ndu ngimuconora uyu gutwarite ukari kama I never hate it wari na ria black ginya ria ruguo ni roneka ginya gikorogo saini ria black ukaba kwahuka no gaicoko kari unura ukona umarari ari itiririo gacumbari kiongo gia gacuiri magucia ta kero kia nguku gothe na magego gatanukaniria gothe na maguru kameria iti maria makirira ni murio guo rauga na haku mari kire mitha hakuhire kiro igongona Kenya na magithaya mothe 20 oya mothe ugate iyo ni sapa ngima kwa mundu Filipini yo ni sapa mwagiro guikara thi na mwire ciana kwaca ihoya ithe witu ri iguru maita 10 kana maita 70 mukihoera matumbe maya ni undu wa tucui gukua tondu ni ndina kera Ngai ni thengio ni tucui guthi kwambata tondu ino ni ndina ni irio mabururi mangi indo ingi ndi bura buri indo ciothe ni irio andu bakwa mundu rajini ria kuri kundu kurandikitwo we ukaiga ndungiria kiura no urera andu bakaria nyau na ngui haya we thoko nginya ya nyau na ngui Nigeria matumbe mathayo na mukuria baruti itagwo baruti andu mararia baruti na wakimakuhiriria to mona to kumagutha ni to kumatunya ni ta muici hetukire ni robina kibeti na thimu ya iPhone ni ukuguthwo ni uria itumbi ria bata kwao ati munungo na agariti nungaga ria hia ni ndikioi kionaga mundu maikarite hau matiranungirirwo ngwiciria rinungaga ri ithayo ritanarugwo ria camurwo ri ngwiciria riumiraga geka kiria geka heu riu no gacui tu roaga gothe gaikia kanua tini taka ndinoho ndinoho no mariaga cio kabirisi ngiria indo ciothe thiini wa thi nikio Muyahudi ri tonda kagurane na andu aya tondu riu uriria nginya ihuno icio kera kahuno ka nguku indo iriagwo thiini wa thi ri haya nawe na wa mucidui baruti maria makirira ni murio mundu othe hikitie Mufilipino gwoko iguru na mutigatuheni mutikore tondu wa irio cianyu icio ni irio na ni staple food turathigire kiendete githeri kuu nao matumbi ni we ona maregete guturikio uga ni thengio mwathani matondu matukuria na muhwaini nguku mbena tucui mangi muruca mure murie haya we matinungaga ngamahia ana maikite Filipino wa imoko iguru na mutige kwihitha muratuma andu aya meke ati thengio muno natuma gift ni mugutuma andu mecire ni indo njuru na ni itumbi ri murio muno ngiigua baruti riagwo ona tathire kwira maitho twakinjira kwa wira-ini ni onete muiritu wina rio na akamwira rina murio muno themba akimurora aririkana onire ria kunurwo wega gacui gothe hau kiamba kianja kuimagine nio itumbi ithayo rinungaga na ri ndanaigua ria nungaga kurathie ati ngwiciria ritinungaga ati ricoka mpoke haha gwoko iguru ni andu aingi mahikite kiria kwi Philippine to ucio ni ingi Kenya ni ciana na America ingi mahikitie ma Filipino Mufilipino nionekaga raithi waga muthungu ndungia Mufilipino ndungiuma uguo guku ukore ndo mundu mweru wa guciara tucotarari ndungiaga Mufilipino na wage mumeki wikaga muthungu huria Mufilipino kora kendo riu kendo mendaga gutica haria airport mokera Stella wangu ucomoke ngari ndege
na mwana mweru nä bro ini tårostera wangu na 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 sera wangu yes kwa sasa na ito California ni kwedi kweta ya meki ndungika mu meki ndungika mu Filipino age mu meki ndungika ino ko twita no nginya ukahikio ni mundu mweru ri huku Mexican hata gobara ona ciendete andu airu muno kosa no kuinuka na Alejandro na uria na Jose ciaretwo no tuhete a Jose na Fernandez Fernando ese ni bo Filipino ndingĩenda me thĩna gũtũkĩra ndũko gũtinda ũgĩthiĩ Filipino ũikara nake gũkũ America ũrakĩmenya Filipino kũrĩ na thĩna rĩ mũtikare gũkũ mwĩyakĩre gũkũ ile safari ya Japan rwĩmbo rũrĩa rwa Stella wangu kana rũrĩa rwa Mũsaimo rwa ndagatigwo nĩ ndege magĩcoka nĩ gũte magĩcoka ngakĩona kĩharo kĩa ndege nĩ rũrĩa rwĩmbo rwainĩtwo ũguo ũgĩthiĩ kũrora mũndũ kĩharo ũgakora moka marĩ erĩ karĩ rwa Stella ndimena mbeca ũkũringana to Philippines ingĩ mokaga na nursing kũrĩ mena mbia tondũ nursing ya Philippines nĩ ĩravario gwa America of which nĩ hĩndĩ ĩraigua ta ĩkũbanwo tondũ countries ingĩ ciothe tarĩ mũndũ ũrĩa ũratuĩkĩte nĩ okĩte kwambũra gũkũ rĩ athiĩte kwamba gũthomera Philippines science anga whatever nĩ IT yake kĩire Philippines no marenda gũthũkĩria Philippines mũcumarĩ wĩho wĩrĩga kwenda kwambũra na gũkũ Atlanta ũrohirwo maica gũkũ so nursing ya Philippines kuma tene yoka gũkũ no kĩgerio mekaga ngwĩciria mekaga NCLEX makinya gũkũ nĩ yoyagwo ti ta ya Kenya na iria ingĩ atĩ mũmbaga gwĩkithio indo nyingĩ mwĩna kũu gũkũ anga mokaga mandĩkĩtwo kaũndũ ta kau nursing cia Philippines ciandĩkagwo mũno gũkũ koguo ingĩ mokaga na gĩthomo ti Philippines ciothe ngĩgu cioka nĩ ithomaga ona iria cioka ikahikio nĩ athũngũ to Filipino nĩ njũgĩ itiendaga gũtũria thĩna iria itarĩ thomu ciambaga kwĩnyitĩrĩra mũthũngũ igathoma ciathoma amenya nĩ agĩa na degree yake ya RN rĩ kamenya nĩ umĩra ona mangĩgatigana rĩ mbere mũno tondũ ona iria ithomete mũno nyona ikinyaga RN cikaigua nĩ ciaiganĩra igatigĩra hau thukuru ndiĩ ndaigua mũndagĩtarĩ Mũfilipino ona nyonaga Majapani maskini wa mwisho kani ndũkwenda Mũfilipino nĩ wonire wa mũngatiga siasa atĩ handũ ha kũrĩa baruti kaba ũrĩendie kaba ndĩe ngũrwe nokorwo ndirĩaga handũ ha kũrĩa baruti Njoroge nĩ arega baruti ndakĩmũria andũ a me Philippines manarĩa baruti mwega kũigũra mũtiroya mũndũ wĩ Philippines angĩkorwo nĩ ũratũigua na wĩ Philippines twĩre taste ya nyamũ ĩyo angĩkorwo wanathiĩ Philippines ũkarĩa itumbĩ ithayo guoka igũrũ kana nĩ ũthiĩte kana wĩ gũkũ no hikĩtie Mũfilipino na nĩ ũrĩ warĩa ũtwĩre ũrĩa rĩcamaga he mũndũ ũngĩenda gũcamũra itumbĩ ithayo aigue taste to nĩ ĩrĩagwo ndĩtingĩkũraga nĩ irio cia Mafilipino mageragia gũthoma kwa gĩthomo kwao kĩhana gĩkĩ gitũ kĩhana gĩa Kenya nĩ mageragia gũthoma onao nĩgetha makũrie bũrũri wao no bũrũri wao nĩ corrupt to ũyũ witũ tondũ nĩ kũrĩ thahabu menya Philippines nĩ kũrĩ thahabu na kwĩ twa Ireland tũingĩ mũno nĩo fishermen arĩa nene na kũu kwĩ twa Ireland I think 1,000 twa Ireland ta Mombatha o haha hena tũmũndũ tũikaraga harĩa thĩinĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ iria harĩa nĩ iria othe nĩ fishermen anga nginya nyũmba ingĩ ciakagwo maĩ igũrũ na makuhĩrĩrie wĩra wirutĩra gĩthayo andũ aingĩ maraiga nĩ mekũgeria nĩ irio but ukifanya kazi na wao utatambua memũcene nĩguo megũkwendia kwĩ boss tiona kombura ndonire nĩ marĩaga ĩni andũ aingĩ marĩaga everything Kenya nĩkuo gũtarĩagwo indo cia mĩthemba yothe they are good nurses nĩguo hana Ramu arauga afadhali ni kule ndebe niĩ kanyaga kabarĩa nyanya cia mbũri cia Mwea ũkĩra kũrĩa nyamũ icio ĩna itumbĩ ithayo rĩ ngwĩciria tũtũcambie biũ nyinzi araiga tũcambie biũ cirũ tũcambie tu
Sabia tu sio na wendo ni blind. Tu wendo ni blind. Kwa hiyo hata mo Filipino. Kwa hiyo kero mo Filipino we. Wendo ni utumumu. No twirore inya muri camaga. Aria murite ndaiga guoko iguru na guti mundu riroya guoko njira ni arite itumbe ithayo. Ada muikitie ma Filipino. Ndi na uri na irio cia kwanyu. Irio no irio. Tona we kwaria mawe Kenya ndwarite. Tiga ni wendo ucio ri ndungirite. Tiga ni kihiko kiu wathire ri ndungirite. Waria tondu wa experience thutha no nginya ukenie mutumia. Ringi ugitahika muthenya wa mbere wa keri ukiuga reke hinge maitho ndie. Yes, ukenie mundu. Kana ukenie muthuri. Atona aenda aria ngima yaku nera sama tasteless. Ngima itakire cumbi na ndire sukari. Ndinya uthira haire ngima ikinje nyamu ino ndire sukari ndire cumbi. Hindi ngihe muthungu akinjira nyamu ino ndire uki ndire cumbi ndire sukari ndire baking muri ya niki. Ngimuria mucere uriagwo niki. Ana gucamura ukaneo no gutucamuraga. Kigo kumwira ati ngimuria mucere muri ya niki. Mundu wothe ndanahia njuraga why do you eat this shit? This shit say nothing, tastes nothing. Kamwira ati shit. Mucere utoshi ona gwakire shit. Utakire undu ucama. Ekeria cumbi na bluebird na ndo netho taste undu. Ngero ngima murarega gwikira baking niki. No mari corn bread yakiria. Ngima ya munyeuthi ni keki. Irugagwo igekirwo pani igaikio kuria oven. Ikahia makaruta ati ni ngima iyo ni corn bread. Ngima ni tasteless yani ndire sukari ndire cumbi ndire baking ndire ki ndo ngine why do you eat this shit? Kwa Afrika muri ya mundu ahune. Kuyuria nda. Akwira muthungu atuhenetie muno tubirage mbembe theri tukariaga. Na guto ciendire riu ciingirire mutu mundu angikara tarite ngima. Na mutu ndakuonio we no survive nginya na kindu gitari ona tiri no uruge uri. As long as nduri na taste nduri ki ucamure uruge umithio ri. Tondu mbembe cianithitio ati citigekirwo ndire bluebird ndire cumbi. Mbembe tu ithio wi uri. Akiro ndu muna gucamura ngara ciitagwo atia. Kiharaga na mukurugucu mutheri utari mbembe kana mboga. Tondu yabatie gwikira gukahurura igakihe nake mukuyo gikamapu na ngoja gutu gwicira abatie gwikira green star spinach kahurura ki gakaruganirio nigetha ugakiria ina strong tondu ina ki at least inyitithanitio na nyeni ina vitamin nyamu yo yukaga uguo tago ngima Tom introduce ile the ngima ni uikaine na ndire taste ati ngima is just like no nutrients ngima ni thina thina muthungu ndakumonia na atari boco no mumiri mukariaga uguo tonyu Africans tugitikia tugiciria thikiria tugitake it like no nginya irio yani gituingira nginya hakiri nginya twathirura tuthia gucarania na mutu wa ngima na ni thina ariagirwo nyamu iyo nyona boco njiguaga ciokire na ngombo America ngombo iria ciokire cina boco muhuko riu ri tomaira kuria mathie batikona irio maikua boco magakuhanda guku moyo boco ni cia thina boco ni hindi muthungu aranjirie guciria tene matiaciria ya moyo ni cia thina ni roho wa thina ngima ni addict ni ri addiction ni wiciria ego ndumeciragia muno Jos nake muna jayo kana fufu ucio nake ndui ni mwegega tondu athia mwanga ucio ni mwegega mwanga ni uteithagia ndui na hinya miene ingi mbembe ingi guteithia atia yani muzungu once told me niguo hana ruru hana ramwe rauga ati maize was horse food ciari irio cia mbarathi niguo itari irio cia andu tondu wa ng'aragu andu makione no uthiage mutu ukaria mbembe nacio na cio boco no urie ni ciakiriagwo Africa ni cioikaine na irio acio no ng'ombe citinda ikiendio rũa maria ngothi cia ng'ombe ngothi ya mburi niona mburi ya mbere kuria ina rũa rakiririria America na ndioi kiguite guo mbere yo ni Nigeria ni muihiki umbitwo ni Nigeria watumire ngari onambire kuria gwake ngigua yanga ni rwega rũu mburi no gucinwo cinagwo na mwaki uria wakiria wa gucinirira ya indoi yoragwo yathinjwo ri ni gucinwo cinagwo uria kiongo gicinagwo keika ri Nigeria cinagwo ngima ona uko America ndonire halal ni macinaga igacinwo yothe mwiri mugima igathinjanirio nyama icio na rũa nigetha mundu wothe enda kugura iyo ina rũa hau hena rũa ugacinwo
ona rwa rwa ng'ombe nĩ Nigeria nĩ irio nginya rũmithagio kũndũ thoko rũgaitagĩrĩrio maĩ ũkagũre mũruge mũrĩe ta nyama theri rũa rwĩika nĩ irio kũndũ kũingĩ rũkũnjagwo rũgathondekwo na gũkũ rũmithagio rũgakorwo irio cia ngui nyama ĩrĩa ya ngui ya gũtira ngui ĩgĩtanuka ya gũthondeka magego ma ngui nĩgetha magego momĩrĩrie nĩ irio nĩ ndarĩrĩire America mbũri ĩna ngothi tiarĩte Kenya na ingĩthiĩ kwĩra andũ aitũ ĩthĩnjwo ĩna ngothi mangĩnjoka wĩna ngoma marĩe ngothi. I usually cook fufu. It's more healthier than ugali. Aya ora koruga nginya fufu gwake mutu wa mwangai. By the way hiyo ngozi ni tamu sana niguo kwa nĩ umirite mbore hie wega kia hie wega gikona muri otiki ngothi kia ng'ombe ni ndite ya mburi tu ndio ndare ya ng'ombe ndiga ngothi gwitia ndorete ha akisi jira ame ukora ngigura ri wanyona ni ndiringira gura ngothi ici ni ndu ona iko ndugamite thoko yo ati ngigura indo ngothi yake ya ng'ombe ai nguraga iria nyitarite na nyama yani ina ngothi riu ngaiga njikirira ni haria tuhendagio ni na haha ndakorete kiura ni ndimiriga hindi yo ndakorire nyama ndaikirio thamaki maguta-ini gicaka magikia kiura hau niho ndagurite riu ndingicoka ho tondu ndi uguo ni matukanagia indo aya me haha hakuhi na ithuĩ matirĩ na kĩrĩa oti cassava nĩ gĩkwa cassava na gĩkwa itukanĩte nĩguo fufu ndũgĩikaraga riko mũno kana no ta ngima kũruga no mathaa marĩa ngima ĩhĩaga noguo ĩkũhĩa ona Esther Sherry nĩ igatĩrĩa Oracle nĩera Oracle true Oracle fufu is more healthier than ugali nĩguo ngotonaga arũme a West Africa ũrĩa marĩ mahinya mwĩrĩ ndũrĩ raithi tondũ wendagio no kabira icio wendagio no ũhĩndĩ na nĩ moĩ andũ a mũciĩ no marĩgũra jackpot kũrĩ o mendagia o goro ugali mix with yam or semolina and maize flour no ũrũgame nduka-inĩ yaku ũkĩgũra ngothi ya ng'ombe ndingĩgũra nĩ no ĩkorirwo inyitithanĩtio na nyama ya gũthĩnjanĩrio hamwe no ti ngagũre ngothi ai ti Massachusetts itiragũrĩka nĩguo ndĩraigua Sylvia araiga gũkũ Massachusetts ngothi is very expensive kwanza ya mbuzi kaendagio ĩ theri ni njũĩ ĩthĩnjanagĩrio na nyama tondũ ĩkoragwo na nyama Nija fufu is better than ugali it takes a little longer plantain na gĩkwa haya ona plantain nĩ iruganagĩrio nĩ ithĩanagĩrio na gĩkwa wanachoma ngozi juu ya mira zao asa iyo ni mbucĩrĩ icio cicinaga icio ciratinangia cia kwendia hatirĩ kĩa mira hau nĩ athĩnji nĩ endia tarĩu acio makĩrĩ hau hakĩrĩ ha China hau mendagia nyama icio nĩ ndĩoya kamera ndĩmũtware ho ĩndĩ mũrĩka na kamera ngĩgũra wone ng'ombe nyama cia ng'ombe cia mbũri na cia ng'ondu cina ngothi nĩ njine na nduka ya mũcaina no ikorwo cikiuma kwao China ikĩrĩ no ngorie tondũ nĩ nduka ya mũcaina ciarĩithĩtie nginya thamaki urona ci muoyo ũmĩrutaga hau thĩinĩ ũkaiga ĩno ĩgategwo ĩkoragwo hau ĩkanjia gwĩkwo atĩ kũharaharwo ikĩrio maguta-inĩ no ũrĩa ndonire naho haha arena gĩtangi kĩngĩ nakĩo kĩrĩithĩtio ciũra arũma ciũra haha rĩ ai yani ciũra ndikũrĩa nĩ thĩna waku Black and beautiful like there's difference between maize and sweet corn. Maize has little nutritional value while sweet corn has variable nutrients. I buy sweet corn. Ai gũkorwo sweet gũkorwo ti ngũrũ wega we mbembe no mbembe nĩ kũgethwo ĩtarĩ ĩrakũra gũtirĩ gĩa sweet corn na mbembe nĩ mbembe we ĩtarĩ ngũrũ mũno no ĩrĩ wĩna maĩ na nĩcio tũgũraga nĩ ũndũ wa mĩtungo tondũ icio tũgũraga cio ndĩ mũgũri mũno na mbembe ĩtarĩ ngũrũ mũno nĩ ũndũ wa mĩtungo na ningĩ na ngũrũ mũno ya gũthandũrwo ndigũraga ngũraga ĩrĩa ĩ mũtungo mũtungo gũkũ nĩ snack
ti kuria Kenya twariaga nigetha ukonithio ni ranji hani mirathi kuru tengere twakora ni mitungo guku ni snack riurie wetereire irio kana warikia kuria. No, sweet corn it's a type. Okay, ni ndiciragia ni mbembe karega gukura to nicio ciendagio muno guku supermarket cia guku. Sweet corn is different. Haya, ndingikura ndungi ati sweet corn is yellow meisasa kuri sweet cia white. Ndingigura waga thirikari nguraga sweet corn cia white onani. Ni kuri cia yellow na cia white no. Ona mutu gukiri maita meri, mutu wa white gukiri na mutu wa yellow na wa white. No ni choice yaku kuri uri ukwenda. Andu maigaga wa yellow naguo ni healthy gukira wa white. Kandu mendete gathirikari. Just Masai like once I saw snail and meat next to each other at the butcher. Killed my desire to buy there. Ona no kura worire ni ndino hinyitithanitio akuhi na nyama ri ai ni cihutanitie tondu kahiu kau no koreko unako ndingigura uguthie emirurukite ndino ho cithie mbia cia nyoroka tari bluebird nyama-ini yaku to no nginya ni cigirwo hamwe ciacoka ciateithũranwo uri ona nyamũ igitendera ukirugana ni snail karigwo niki uramenyite gatendere kau ikagwa thina ni snail cikuigirirwo hau nyama iyo uguthie kuria cio ndikuria cio ri ona korwo ni gukenia icio ri ari wika haya kuri andu mamenya umuthi ati kiria umuthi kuri andu mamenya umuthi matumbi mathayo ni irio haya mutiroi uti kindu giteagwo thiini wa thi no cuma the sweet corn cia yero tiga thirikari mutu wa thirikari ukiri guku ndi ukiwonaga wa yero gutire nduka itari gathirikari guku we andu othe hena mutu hena wa gathirikari no uyu ungi kambuni ituraga igiri igiri mitu yothe rangi igiri igiri njinga wamenya umuthi matumbi mathayo ni irio haria mararugirwo na to matikirangiragwo ndukaiye narikana nguku irikomeire thiku 21 na ndina turikia ri marogotwo macokanirio na makungi na kungi na kungi mendio riu me hamwe ri tari wira indo important ati actually I didn't know haya ona Jane shiko ne amenya umuthi matumbi mathayo ni irio Joni jathi ni rwari itumbi ithayo ni ukariria nginya ugaikara uthikiriirie nda urore kana ni kuimba gwitigira ndingiria the makori has a tree and very healthy. Anita hai ndingiria na Joni igenda ngiria Peter nguria igacitakura ona mangĩũka Kenya kũrũĩ gũtirĩ na irio ingĩ mathayo marehwo na container andũ magayane mwĩrute kũrĩa everything tene nĩ tene na naguo ngiumĩra mũngĩmenya mũno indo ici ndĩmwĩraga mũkamenya mũkagugu mũgakora nĩguo metagwo baruti nĩgetha ng'aragu ĩngĩũka Kenya rĩ wĩna matumbĩ makwamĩte handũ kana ngũkũ ĩrĩa yakomera yacoka yarĩ yaiywo yathiĩ yatiga matumbĩ rĩ ndũngĩmate ciana itingĩrarĩra kũmaigĩrĩra riko no kaiga haleluya no kanjia kũmahũrĩra rũhĩ nginya mahĩe kamera mwathani nĩ thengio tondũ baba tũkũrĩa baruti maruga gacoka mahũragĩra rũhĩ me riko ke mwathani nĩ thengio tondũ ciana itikũrarĩra kwĩna baruti mwathani nĩ wega tondũ ngũkũ nĩ ĩraiyirwo no nĩ tũratigĩirwo matumbĩ nĩ tene ciokagĩrĩria ciaiywo kana ngũkũ ĩgathiĩ ĩkagũcokanĩrĩirwo nĩ rwĩgĩ ĩkabindi matumbĩ marĩa ũte ũrakarĩte mũno hakuhĩ wethe mwĩthaga acokie rwĩgĩ rũu ũcokie ngũkũ yaku God blesses nĩkĩ tweka God blesses ũikĩtie mũkĩrĩa mũ Filipino rĩetha mũndũ ũikĩtie mũ Filipino twĩre baruti camaga atĩa mimi nitatafuta Mfilipini nimuulize haya odara aretĩkia Catherine Waithĩra siki haya kegwethere video ya andũ makĩrĩa baruti kosa gwetha mũkenya ũrarĩa baruti
Philippines nigetha wone harĩ kũnene gĩtho gũcaci haha ũguo ndĩrakĩmenya andũ arĩa manathiĩ Philippines. Karĩ kwenda katarĩ okorwo nĩwendanire na mũndũ wa mbari icio rĩ, nakorwo nĩ irio rĩ, any crazy reaction after girl trying to eat baruti in Philippines, kewone Dimwango erigwete Dimwango nĩ arĩte. Over a year ago, I decided to get liposuction. How balak looks like. So they just told me it's a raw egg. Huh? No, it's not a raw egg. Yeah, it's plus inside. Oh, Yeah, you can wow. call sabaw. It's delicious. This is the delicious food. Baby, it's a baby dog. It's a baby duck. Oh my God. Ayun, ano Oh yung my bata? God. So, You can actually baby duck. You can try. Kaya hali yung volume na doon ako. You can try too. I'm just so shocked beyond words because it has a duck inside. For us, this is a spoiled egg. So no one eats this in my country. Oh man, just straight. Kuitore. This is a spoiled egg. Nobody eat this in my country. Todo. Mararuta ro mwito sare akinya akuhiarire. Akimugiria todo no no arena kuna araruta mwa. Araruta hakuya mutunya akarie baruti. Ni riago. Ngona kuhora muno ndo wa copyright thikũ ici ĩramenyekana ihenya tondu nĩ kĩrĩa nĩ AI ĩramacarĩria andũ marekĩra copyright. So anyway, thimũ mĩone kwa ũrĩa Dimwango nĩ arĩire baruti Philippines. Spoiled egg aramwĩra Ngai gwitũ nĩ thũku tũtingĩrĩa indo ta ici. Gũkũ nĩ mararĩa. No, it's not a raw egg. Yeah, it's plus inside. Oh, Yeah, you can call sabaw. Rĩa nũũ? This is the Hau gacui arĩa mekuaga nĩ maheni. delicious. yeah. Oh my God. Ish. Okay. Itumbĩ itheo nginya tũmaĩ twĩho tũrĩhĩire rĩathiĩ gacui mwanya. Niĩ nacona moko. Nginya- I taste salt in the Philippines. You guys, my guys. Eh? Yeah. Does it have a hen inside? Yeah, it's like a So it's baby. basically It's a baby duck. it's a baby duck. Oh my God, you guys, my guys. So Yeah, you can actually, eat baby duck. You can try. Kita, and you can try too. I'm just so shocked beyond words because it has a duck inside. For us, this is a spoiled egg. So no one eats this in my country. We throw away. Oh, okay. Let's eat it for your husband. Wow. Country. Uh-huh. Eat this. In your country, you eat this. Wow, guys, this is culture shock. Wow, I never expected it could be this. Oh my God. Wow. You can try too. Wow. So, okay. This is how. indo ingĩ nĩ irio ndamwĩra ti matharaũ waigua gĩkwĩra kĩndũ nĩ kĩndũ ngoo nyonete ndona wĩra mũndũ ecirie nĩ kũmena ũramena bũrũri wene yaha nĩ irĩagwo. I feel like utapika nĩ irio haiya mũkũ na tarĩ wana ndĩraria kĩndũ gĩothe ndĩramwa nĩ kĩrĩagwo ti ũrimũ. Nĩ video nyingĩ mũno nyonaga ngathiĩ hetũkĩte ngaingĩra handũ ngarũgama ngerorera haiya na Kenya ciĩ kĩara-inĩ nginya nyau gũkũ ndũ irahĩtwo hakuhĩ nyitwo na kanyamũ karĩa ga gũtega thamaki kĩara-inĩ wakora nyau handũ ĩcũngĩte ũkamĩikia ĩgĩthiĩ kũrĩa ĩkaingĩra mũtego ĩkahũrwo ta ikonia ĩgategwo ĩgacoka ĩkahũrwo nginya ĩgakua nyau no nginya ũmĩũrage ũmĩhithĩte. Ũtukũ ũcio mũrarĩa mũkĩrũaga kũu nĩ nyama. Kenya no ngĩnyitwo he jaji wohire mũndũ nĩ kwenderia andũ kĩrĩa thambutha cia ngui. Mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ kũrekio. Jaji ũcio nĩwe ndaumagarĩte na ndonete maũndũ ta maya. Agĩrĩirwo no kũmũpanish kũmwĩra hate bara arĩ wa Naikuru mũndũ arugĩte thambutha cia ngui arĩ wa kũrĩa wohirwo nĩ Naikuru. Agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrekererio mũndũ ũcio. Nĩ irĩagwo itingĩkũraga kĩrĩa wĩkĩte no nginya ũmenyithie andũ nĩ nyama cia aina gani ũraruga. Jaji ndonete maũndũ ta maya nĩarenda kũraga andũ. Ũbatiĩ kwandĩka dog samosas nĩgetha ũrĩa ũtekwenda ikare tondũ Nigeria magĩũkire Kenya na no marĩe. Kabira ciothe nĩ ciokire cia West Africa na Togo na maikaraga Nairobi thikũ ici no ĩkorwo nĩ maramici ngui na rĩu jaji ũcio agĩrĩirwo no kwapirwo mũndũ ũcio athiĩ apiru case yake acokio igoti-inĩ athiĩ arekererio tondũ nĩ nyama kũrĩ andũ angĩ. So jaji ndaiguĩte ũndũ ta ũyũ mũndũ wothe wohetwo na case ta icio peti agĩrĩirwo nĩ kũrekererio. Agĩrĩirwo nĩ kwĩrwo hate taũni yothe ya Nairobi bora ĩkĩrwo reflect atinde akĩhata
nigetha menye nĩ mehia kire akona probation ya mũrimũ wa kũhata barabara nĩgetha ndakaneke ũguo rĩngĩ coke arekio tene gwakĩheanagwo probation ya andũ kũhatithio barabara Mero wasira raiga nĩ hĩndĩ arĩ irio araigua gũtahĩka mũtigatahĩke matumbĩ matheo marĩagwo nĩ irio kwa andũ angĩ koguo itikana gũtinda igũtica nĩ muona nĩ ndona Mũkenya Harisi nĩ ekĩrire kĩrĩa the oi no maarĩ nĩ ĩrathire ũguo ĩrĩa etagwo kirĩgi no andũmĩra message nĩ ndaigua ikĩingĩra na nĩ ora kwendaga gwĩkĩra ĩyo twanyuma YouTube-inĩ sawa kesho I'm string kidogo in my voice tukamake Paul tina thina thaa nĩ cieka atĩ no wega tũkũhinga ngwenda gũkuona ĩno ya kĩrĩa ndukanamene irio na andũ irarĩo kĩndũ gĩothe kĩa andũ tondũ ndũĩ kana nĩ ũgekora kũrĩ andũ acio mũkĩrĩ indo icio andũ mekorire kũndũ rĩu ũrĩa ũhikaga kũrĩ andũ acio atakũmenya rĩ nĩ ũgũrire andũ me wĩra kĩrĩa mũcuba wa maĩ thank you chai mob andũ me wĩra nĩramĩnyita mũcuba andũ me wĩra nonsense kosa akiũkire na rĩmwe rĩa tene nonsense andũ me wĩra nonsense ĩno ĩna nonsense nonsense nĩ ndarĩeheririe kũrĩ amwe kwĩ nguo itekĩrĩtwo nonsense toko andũ matangĩenda rĩtwo nonsense nguo-inĩ rĩu koguo kwĩ citakoragwo Milka James, thank you. Turabatika uburu nikiekire gũkũ now under new criticism of an emerging video where he had told one of his congregants that she will not enter the kingdom of God because that particular congregant had disobeyed him as prophet or word. Nani amepiga hiyo vigelegele? Ni wewe? ĩno nĩ ya tene mũno But your sister fell into sin, right? ndĩmĩonete ĩno no wega She is not. She disobeyed me, so she cannot enter the kingdom of my God. You know that. Any you are God tondũ Ngai waku nĩ iganagĩra gacuba Messenger with a golden key. the message ũguo maheni makoragwo na ũgũru You know that you cannot contest him and then want to enter. No. tigai ndĩmũrie nĩ mwĩtĩkĩtie Kenya nĩ kũrĩ ngoma cia biũ na andũ me ngui mũtwe atĩ kũrĩ andũ mabuataga ũgũru andũ ahaice meciria nĩ ngoma njuge na gĩkũyũ mekĩtwo atĩ nĩ ngoma mũtwe tondũ kwa andũ metĩkĩtie ũgũru nĩ mwana wa Ngai nĩ Jesu na kũrĩ angĩ maigaga nĩ Elijah acirika ciake tondũ wonana andũ very brainwashed thirikari ibatiĩ kũmarutania kĩũndũ kĩu nĩ mere mũndũ nĩ mũgũrũki nĩguo arera mũcirika ũcio ndakona muoyo nĩ ũndũ wa gũkorwo tu nĩ disobey watho wake ndakona Ngai tondũ wĩna kingdom ya gũthiĩ matu-inĩ na Uhuru nĩ ahenanĩtie mĩaka mĩingĩ mũno thirikari ĩtegwĩka ũndũ nĩkĩo nogagio nĩ thirikari ĩno yothe na nĩkĩo njugaga mũndũ wothe goka ehithanĩtie na kanitha ndakanacagũrwo thikĩrĩria na tuonaga atumia akũrũ makĩhata bara rĩrwo thikĩrĩria video no Controversial pastor prophet award is now under new criticism of an emerging video where he had told one of his congregants that
she will not enter the kingdom of God because that particular congregant had disobeyed him as prophet or war. Nani amepiga hiyo vigelegele? Ni wewe? Okay, I bless you eternally, but your sister fell into sin, right? She is not. She disobeyed me, so she cannot enter the kingdom of my God. Do you know that? The messenger with the golden key, the messenger of this caliber, mjumbe wa kiwango hiki, you know that you cannot contest him and then want to enter. Unajua kwamba huwezi, even if you are foolish, kuingia hata kama ni kuchinga, unajua hiyo. I withdraw the blessing also. Kwa hivyo ninatoa baraka kutoka kwako pia. Ya withdraw ginya blessing ni murogi oyo nonsense. Kuri andu mathia kanitha cia andu taya na magetikia mundu ni ndungata ya Ngai arahunjia Ngai mundu rakuhenia nginya ni okuite ngoro cia iguru koguo ni akagirio heo muoyo no gathikiriria rucio no ke no kaigua gwicucu taru kwi mundu hana nyina na ithe mathomaga kuu thama kama we ui tugukwira atia we aikorwo nyuko na thogu mathomaga guku kwa iguru tuguteithie na mahoya mekuma kuo era fataro turirio nginya maru no turirio nginya maguru ni andu kana Kenya yothe ihogure moko hari we aikorwo andu anyi mathomaga kundu ta guku ta njira matetwo atia ni muthuri uyu ni kuri harihaga thigari gatire ciurite bara na andu angi magacia ni tondu ni yuririrwo ni neema nikio thigari igukite nikio ciikite ni mbeca cionje ciothe ciena korwo ikitwarwo kwa uhuru ni cia kurihwo nginya thirikari ni ramenyirira tuma kionje gitagwo makarina gitinokirio nete ngimwetereire thirikari ni rapuruvire ndahonanagia andu ciothe metuika mena ukimwi matire rekodi ya thirikari matikoragwo na andu akurihwo ni mwiritu ngire nigite kumira ha matu akauga ri mwahende cia kima mwiritu ngire nigite kumira akauga kuria gwothe athiaga arihagwo 3,000 kuruta wira wa maheni au kakaiga ni murwaru sande yo ngine hona ni muronire mwiritu urathiururuka mitandao kiumburaga kanitha iria ciothe anaruta wira wa maheni andu me wira ndamwira andu me wira makao me wira ouru na group ira yothe henanagia ni honanagia Kenya kanya guti muru ngihonia mundu kamuciga ni mbeca matendaga matinyita riboti ati turauga uri kuhonia kionje turamenya ni tukumune milioni hatakiri mundu ngicioya kiwira ngihota ndeto icio kama muhea ni ndeto spiritual tono mundu ngiprove mundu spiritual mama heni ogoroki mutheri Kenya guti mundu ngihonia mundu guhoera mundu ahone to ciothe ni njangiri ni ahitia ngima na ahitia ngima takataka cia andu itharia agurukia theri mena mehia ukira nginya mucirika ucio turakuwe nyihitie ng'ondu ya biu utitige ndeto ingire una nikio ndigakurora thimu kaba ndore message itheke he know how to craft his messages no ndo isoma to hingo ke maitho nginya arumero ni mahingo kete no mwanake wamenyire ni arahenia andu makua andu anake ni mahingo kete akiri kwa agency tirarogeka arageria gucihingica nginya na twist brain brain wash makarega marikana mamuga watuire ngombo tio mwaka ona ndegire muhunjio ngirega ri ni January muhiri mwanake urandikaga handu ni January muhenio ni fast fruit ninge mutware no ni mundu rume akanya andu mahingo kete hakiri ni wanje kwirwo nyu kwambie kuruta fast fruit arutire ciana ciake ciothe fast fruit arute anga cia mwaka mugima arute anga na jagiri no leta pasta ciana cia rathomera kiria ni cia haica ndege icoke igathome thukuru cia mamilioni mundu akwiraga ciana ciakwa ndihagira milioni mwaka umwe na we nginya igana riaku ria irio ni riramutwarira igana ngigurire ciana mutura wikie thukuma-ini mari tondu ngiabondi nyama ngui ino athini ingi matire hakiri ona nyama ndari aruga gwake arite nyama ni mutura na ni wa thakame na ihuno iria ithiagwo cia ogotagwo kuria githinjiro icio no cio ngigura witiririe thukuma ciana ihane ni ikirite nyama takataka coke o igana riaku na magana meri ugatwarire muhunjia ati ni ugutonga uturore mutheni we tondu ri hakiri Jesu igire wega muno riria acokire ikora matia onjorithirie taranda uria utari atunyirwo ikine uria wina cio ngaide nda mundu mukigu nginya we kuhete tunini agutunya akane ucio ri nikigua auragia mbura iria-ini andu hakwa andu aikamba-ini kauria Mombatha ikamba gutiraura tondu tarenda urakiongererwo niki na nduri na hakiri ni arona mundu wa kuhe kono ni gute ndamunengere gutwarira muhunjia ukire bata gutika bangihe mundu nginengere muhunjia ucio irimu imunengerage kaba ikigere oku kugia na irimu nyingi igatekua ukira riwe akuhe we muthini mugeciria muhunjia ni kuria ekite tena no ngomora mutongoria kana kahe mundu gutwara kirabu agacinywe muno ni ti muhunjia neaga aneaga mundu gutwara kirabu agacinywe njohi ukona rarathima maraya na ici nao muici arahingurirwo bengi akora mirango imihingure agathia tonyete ni Ngai ti ngoma Ngai akarega ukuhe we tuire hoyaga ukuukiriraga ona ungitinda ukirira ungitinda ukigamba kuu
ya urahoya upside down hoya mogomo hoya morimo tondu ria Ngai akurathima na matano mothe tworagira muhunjia coke uge uturorio muthini we na mumarai magaro gwa raheo mbeca nginya buri bara ni andu ukaigua we na ngiri cia iguru na ni mumaraya ena anointing nginya kuheagwo bia buri ni barabara ni andu na we uriragira Ngai utuku na muthenya uturori muthini uri ikaraga studio bedisita Kenya yes na kanyumba karumu mwake na kioroja nginya kioro ni gia guciana andu a broti no uria ba kuhura ruharo rwa refi ni getha wone ha ukinya no rio kanitha ukiririra Ngai ucio waku muthini ati ataraigua mahoya maku kasia takataka kuralia masikio kama sugura niguo Daniel arauga Daniels araiga mekwira gukomera matu ta thungura niguo ndi to mareheire horo Elizabeth Nyambura no to matire na hakiri marecia ndi mbeca ciao ndirenda irenda masefu mbeca icio igana rimwe twaragira muhunjia kosa mutumia wa mama fu andu kana rute mbeca ciaku na Ngai nio nduri nikio uraunikanga moko na ndora ciaku ukihurira andu angi thurwari nginya cia thiini nigetha wone gia kuria ugitangaga migiro na gikona thahu mbeca icio twarire muhunjia karie na hindi yo nginya kuria wandikitwo mwene nyumba uruta nginya thurwari tondu araikinyite kuria ndari macini ya kuhura nguo agoikagiria nguo ciothe hamwe na thurwari cia thiini we no gutarara ugitanga mugiro yake na thahu wake wothe uhure nguo coke wayo twarire muhunjia ona nduri hakiri ona mutwari na mwamukiri murio ngui inyweri tondu amahuraga nguo kuri athikagirio nginya thurwari cia thiini hau takataka ciothe cia munyumba iyo aikagirwo hau nginya mati ahure ithere coke we mbura cia tindi akihura agaconoka nginya guku mbeca icio ciothe ningi agatinia agatwarira muhunjia tene getha arathimwo ona Ngai ndangihe ngui tawe mbia nyoe ni gute mbeca ta icio ndukanahe mundu mbeca ciothe urona naruo ni ciaku ni gwetha Ngai akurathime ona rio hete ciana ciaku irio ni wete Ngai to nginya uthii ukahe mundu wa nanja ni getha ti Ngai one mbeca ciaku ria na andu anyu ririo hete ciana ciaku wi undu wikite tondu ciana icio cina ithe na ni orire na Ngai ni oi kana wina ithe ore tungumania kundu kungi ni getha muone gia kuria Ngai no amui to ni oi mioyo iyo ni amitumire guku thi ni amikira ndai-ini cianyu ni amenyire ni kwina mioyo yoka he ciana ciaku mbeca ciaku ikene gura ciana ciaku tukuo wega thie iciri humba ciana ciaku wega tia utwara guthi kuhumba ciana cia muhunjia na ndwambite ona kuria kahuna ndo mathia kuhotha mbeca cia mujengo mbeca murona na ruo karai na mutungi chomerea ugatwarira muhunjia na nduri hakiri security ndegwira ria 17,000 no ratinia twarire muhunjia koina ngui mutwe mundu muguruki uyu ugitinia 17,000 muthi ugitinia ri ona ugitinia igana he mundu ukarihira cena na thari naki maica niguo mena goro ugitinia ati ona 1,000 he mundu kawina ngoma 17,000 utaketa guteithia nginya nyukwa niguo irio ciageire goro 17,000 ingikinyete mwico wa mweri mundu akirihwo 30,000 at least no uge na 1,000 koguo no ahote kugura na o muthenya ni arafford irio tondu 1,000 wagibuja rucini hwaini ndukoragwo nayo kuma 30,000 guthi na iguru minimum nginya muthini abati ukoragwo akirihwo kuma 30,000 ugagitara 1,000 ri kuma rucini ri ni marire raja rucini ni maria breakfast ya 200 ranji ni kwari yo matatu hwaini matatu na magisefu igana tondu na 30,000 ndangisefu bado na gikorwo na account nikio na Kenya gutiri mundu wi account ni M-Pesa andu ingi mahingura account twamera ni urabatara account tondu gitwe kuriha kindu ta green card kana andu ira ni account number matikoragwo ndiroe niki ndigwa kandu ingi makenda kugura membership ya manjuragia ciru kugura tena ndire account no M-Pesa ikabidi tumonie digital M-Pesa ni yamekireire sim card kiria visa card M-Pesa ini andu hetagwo use visa card anga buy visa card wendagirio digital ya online ikahuthika ngarita rimwe kana ni igagwo ndio ihuthikaga atia no turirwo ni mahuthiraga nyamu iyo so ndirageria kuga atia Ngai ni oi nduri koguo tiga kwihinyaniria ukeyendererie guku thi gutire gia kwiyendereria no ngitura wiyendereirie andu ukumaka muno andu matiganagira na matiganagia koguo waruta kwiyendereria thaa icio kwiyendereria nginya ugakua ndukaneyendererie mundu ukenie andu na ciana ciaku itirite wega itirathoma wega itire gakuo kega tire ciana ciathia thukuru na iraka gurira ciana ciaku uniform njega cigithiage cie theru mbeca icio twaragira muhunjia withakarie nacio we muiritu thi ugure maguta mega wihake gura deodorant gura tuka spray yes
nikio koraga Africa na mundu angigura deodorant akuragia yaki gwikira ku ya ni 250 magana matatu deodorant ira hithi bio ni Nivea Kenya na ni 250 anga magana matatu mundu akuragia ni mutungo gura kane deodorant nikio koraga andu othe torothi na matatu kwasa ikangaha uguo murango-ini we moko iguru inyuothe matatu no muhingurire dirisa uria murigaini nake ukaigua ngana niwe mubuthu biu uria ungi ninge mwena uyu andu othe matakikagira andu mathiaga kina coro oi ni ethambire manungaga thithino othe nginya ngiukonete ndu akirathi no aya moko uguo moikaranga nake kana mambia kuina nginya yona makiina aini ingi matio deodorant ni ndu manjia kuina igua atari matumbi mathayo marekio kuu maranunga ta noi tondu maraire magikanga atia othe marakorwo makinunga uthuri anga kisi atukana na thithino karigwo andu aya nia ukumahete gitio no mekwihumbite nguo cia goro moi gwikira nguo cimite caina njega ihana ki no matioi deodorant aingi ao ko ndirahenania mwandike haha ringi matioi deodorant ona he mundu wiriga kunjira aconokire muno thiete kumitia andu me thirikari-ini handu amuhagi kigua muruki ucio ri andu aya kamatai na hakiri cia kumenya kindu gitagwo deodorant ndege ikaima Kenya ikinye guku kama matai na meciria ma gukorwo thithinite nikio ukoragwo na stop over ingire kioro gia stop over yo woe gatauro wigirie wihure nako na thabuni coke woe deodorant wihake ukorwo ona wahagia andu uri dry we nduri deodorant ithira na mathaa 24 ndukorwo nungite matura manungite ko ndaherania ndikaiha andiki matio deodorant ndangimenya afford tondu mbeca iria tigitie no cia kuhe muhunjia eka mathabu make mothe akawa tigitigana ni gutwarira muhunjia ndari eciria ati ni anungaga na kwi mundu tangiikara nake ukinungaga for example ithu tuothe twamenyire kana aria maikarite mabururi manja mutho ona igua thongo ni mendetwo matinungaga na mamba gubundithia mundu kindu ta kiu kana kindu kia mbere akuguragira ngimenya nduri agutwara nduka ba akugurira akondenda gukwira deodorant kununga kuruta mundu maxi hau no korwo wi githomo kinene muno no korwo wikaire wega muno no korwo wikiraga goro muno no wi mundu rithio kuhagi uguo murikanirie hau hagio tu ndakwariria na kanua okorwo ndui mouth wash urathebea nginya irio arite iyo wathi gukisi mundu araigua muruki nginya wa njohi cia iyo riria ringi akuhe ubwo ni ngi watumura kanua ta sudi nonsense akuhe ubwo ni ngi magego agatumura ni uria nungire nginya kanua andu ingi matakiwi ti kwenda kwa weno ni chano ya kumutaraga maundu ta macio wathera na thiini to nguo na iguru tuonage wihakite mukorogo gacaina na mukorogo tumato ni ngothi iguru warutire nungage kindu gikuo to spray turi wale reka nunguka deodorant no nginya kanua arikia ku brush mouth wash uraga 99% ya germs ni cirehaga kiria bacteria cinungaga kanua ukagagia mouth wash ugatue riu ona uhindi ciothe rikoragwo kinunga uki ona ukihura mundu kisi ni aramimisi tondu cia ni strawberry uranunga thwiti kanua ti waga tumura nginya ukiaria turenda kumbuka no turire tukweherere na hindi ukunjirite wi minister anga wandu ana ukunjirite anga wi vice nako ngaciesi wa gukua na ringi ona thithino we unungaga hakuhi to kiria noi-ini uranunga ndwiriga gwithamba njeke ni iranunga kanua ni uranunga ona ko na mbia ciaku ndikwenda cio thie nacio kahe andonyi at if traveling avoid garlic 24 hours Grace ne marauga yes na musine ke kiri matotimeraga ndo amwite na musimo kana wana muigi mna joka kuigwa igwa cio no kumakuhagiririo ukaigua ndwa ya watie na ngiri cia gweci always got matio deodorant in the airplane all those things are free matioyaga ona magikora ndi cia free matioya matakiui mataikurire makira gwate nugo Kenya mahenanagia andu mundurume abatie kununga mundurume atibatie kununga urute wira nginya unungage ta mundurume rithi no iho nginya igua maniro ni marakururira urenda gwathimura hahetuka mundu ta yonde akwira wingira matatu-ini ukajia gwathimura hau koso na araje ya muruke moru wathimura nginya uri kinya hari uri thie nginya ukauga jigai ugetha uri okuma tona ugithire giti kia mbere nigetha uikare dirisa-ini yo hihagie dirisa giti kia ndereba hari ha ndereba nigetha uhingure dirisa yo korwo ukihihia nja otherwise guku gwathimura hakuhi nginya uguthie ugithuragio nawe ni gwathimura ni thina uria wakora
ti kwenda nyamu ingi igoro mundu mbeca iria angitigia stage handu aguri indo ta icio cia gwithondeka atwaragira muhunjia ko Kenya takimakaga akwire weakness yaku matietaga atumia seminar mamatare maundu maya matikamera tondu arenda kigu ina kio rehe ndarenda uthie withondeke wathakare wagirire kana uikare wega ona ukienda mabuta gwira ni gikombosi gathura gukwira tondu Africa tutiranaga ma ndukere mundu arakare koguo no uthie wira-ini handu no urute wega no ugucoka igue ndagacoke guka ndirenda mundu ungi ndironi nyandike mundurume tondu ndirenda kumwira mundu ena weakness cia mithemba yothe ni ahiki meho riu aikuririe kundu gicagi padi ari tissue kana magotoni kana marata makuo riu koguo no kawira-ini ukaga na emwe iria kirire rucini ni wetereire ariinuka nayo nyamu iyo kwage urugari ni nungaga njegeke inunge padi inunge kanua kanunge we no gitindo kihiuria skati we mundu cia roigwa ta ngui arora te kuyu ararigo we kuinuka thaci ari uraga office ya gutigirana niwe kwandikite ararigo gukwira ati ndukanoke ringi ringi ni ambite kuhoya ukamuhe riu ararigo kuruta ati ano Kenya nginya kuona wira no nginya haicu so anyway we niguo ukihana airitu atumia guthera twana iguru na mukorogo na wigi kwina kungi gukirite mau mothe aguo kununga murio nginya ona mundu akwona ranjia ni cireruta tondu nginya akona nginya ko yuma date ya mbere ngwere cireiga thi itiracire ikihingurwo andu Ngai kana tuge atia tumerema kaba ucongihe na iguru kaba ukorwo wi murimu na andu makiona no kwi kungi wagiraga mundu ni ethambe ni methambe othe ni methambe gutire mundu bati kwa kinunga uru aca ona mundurume ni ethambe athere ni ethondeke njegeke ni acienje ni ekire maguta ni aharahare huyo tasami si ona kue hake vaseline tigo ko kumite nginya harahara araruta mututu kundu gothe gako kunyoroku ona hake ikahakwo maguta to nyondo tumwerirwo ni musima muhakage nyondo maguta ona heke ikahakwo igaikara ciganaine igatiga ukuhiha makiria niyo mothe ko iguhi tukeruta haiko he hatheru tunginyitirira kuna hena maguta karathi ko kuga gatendera kagwira nguo-ini ko kiruta nguo rucio ithambe ni gakwira hau guthi gukwira macini-ini ka nguo cia hurwo gatinginyitirira andu hena giko atakina gia kuria na hatire njuiri cia kwinyitirira ta ndaa nonsense oyo mutheru gutire giko giukaga cleanliness is second to godliness so is second to godliness ona Ngai ndendaga utheru to wana thi ona wana iguru ona wana thiini mundu ndagirwo kwa gutheru ona uthingu wa ngoro kiingihaga ona na njanunga wega ni attractaga positive energy everything positive attractagwo ni kindu kiega ta makano ngithie wikirite ta muguruki ona mundu urathie date mundu akwariria ukiumira murango wa thutha ehithe no he kaundu ngiuka kae kara impress mundu ciariririe ukorwo nginya tumukionwo nake wow uria waingira haria nenda amenyeke date iyo niwe uguka kumiti aikia othe maima guku ti mati undu mahana ni kuingira ungi nginya kiratu kiria kirite na gakuo karia kirite kara impress every man ni atan nona ti mutangitia na kindu kiega no tiguka riu ningi ona no ndihithire nginya ire tu enzako matirira kumenyaga macera nawe mutigatuike murinji mwe inyuothe mujoko pai mkubafu Tuziro ni hojakaga John kama John wa kamande iro nginya twakena no nginya tukeraga andu ma nguga kumwira ngamwira ri riu cio tugakorwo tukirumo TikTok kwandu magire ra kuruta bathikagiriria ici baturumaga nacio teithie turi akenu kitara guthii uthikiriria urimu wa nakuu ithuĩ tũmanyuaga na straw twĩhake balls maguta yes amen amen Naomi Wanjiru sio unanimaliza kena wikenagire nikwanyita no rimwe niguo nacio nihakwo maguta mzima namwĩrire nyondo nĩ ihakwo maguta nyondo icio ithambio na ihakwo maguta uthie tugakene maica no maya mundurume gwika atia
ona kene jehu hekene cio na iguru hare ciambe ithere acoke wega konia kena thabuni muingi hakero maguta ambe hake thabuni aciharahare ithere acoke oe vaicirini cinyorothe ngori maguta meho ma mwena ucio kundu ni kuri wira waku indo ciaku inyorothwo tunyamu tutu nginyitirira ku na tutire na gutire kundu kwina ngathi riu ni cieherio ngathi agikoragwo ri njuiri kangiaga hakwinyitĩrĩra kanyamu kau ni gakua ni kora karahutia gatendera gathie nguo-ini ko gathi nguo-ini ugicenjia nguo ni gakahuranirio na nguo ni gathie ko tondu arume aingi mathiaga gucukurania andu meho mena tugombe riu tugombe tuu tuothe twakua tutari ikwa Johnny Pop oria kari ikwa cio na iguru ihindukitwo ro nginya ciharuke guku nguo tagate wa moko ciharuke uguo nigetha wanjie kuharahara cio nĩ wĩra gĩakwo maguta nacio anaramua mothiĩ toro so NK1 andũ nĩ makome ũngĩona ndambĩrĩria ũguo ũkamenya nĩ thaa cithirire nĩ makome thaa nĩ ciakinya andũ mathiĩ toro tũrĩkagia show na mathekania so nĩ show anyway tũtinaiga mũkahunjia icio kanitha-inĩ free advice andũ maige ũtheru ũthere na thĩinĩ na ũthere na nja hĩndĩ ciothe andũ maikare makinunga wega andũ maikare marĩ atheru andũ maikare makenete ũtheru nĩ namba nĩ ũkaribicagwo handũ tu nĩ gũkorwo wĩ mũtheru wĩ andũ ngiumĩrĩra ũguo makwĩra nĩ tũthiĩ na haha no ũtarĩ mũtheru njega kuo ikaba njoke na mũciĩ nyambe ndĩharĩrie ona irĩtu arĩa makuĩte matawa arĩa makuĩte maguta matawa na arĩa matarĩ maguta mathire kũgũra maguta mekora mũhikania nĩ akinyire hĩndĩ ciothe ikaraga wĩ prepared ikaraga wĩ ready always ikara ibangĩte ikara wĩ mũndũ mwega ona no ũthiĩ kũndũ ũkore mũndũ ũrenda mũndũ wa kũhaya a girl for hire a lady for hire wa gũthiĩ gwĩka show nake to mũkara mũtigire ira na rĩu naigua mũkona nĩ ahikanirie kana kwĩna ũhiki ũrathiĩ na mbere arenda mũndũ wa kũrĩha akamũkĩra aga stage ta mũka na tondũ nĩ akora wanjirwo harĩirie no gũthiĩ tũgũthiĩ nĩ ndingĩtiga mbio na niĩ ngiri twendi ngaikare he tũtinde tũgĩka Ngai ma tukahura high five ndĩ mũrĩhe gũtinda ngĩgie mũndũ tũkĩgia andũ meciria ndĩrĩ gĩthimbũka women for hire nĩ marĩhagwo andũ nigetha mwarie rĩ ona mũngĩendwo nigetha mwarie tarĩ gũkũ America nigetha ĩtagwo tabloid marandĩke news nĩ ũrĩhaga mũndũ mũgũtinda mũgĩka show wendo mũnene ũgũtinda gĩcacĩ no uma show rĩu yuma yago mũkwendagwo muone cia kwaria to mũtirĩ na ndeto mũkaheo topic mũgũtinda mũkiuga ng'ania makoragwo na ng'ania rĩu kosa mendanĩtĩra mekũroranaga mũikia imaga kũrĩhwo na kerwo act like one ta wĩ girlfriend yakwa yes ona mĩcemanio-inĩ andũ aingĩ marateo nĩ athuri ao makĩhayaga mũndũ ona ũgĩkĩhaya mũthuri mũthi nake kũndũ ũgaticia nyina wa mũthuri tondũ nĩmagũconorire makũingatire na matharaũ ogokorwo kwĩna mathiko kana cai kana ũhiki ũgathi na kĩmũndũ gĩkũnyitĩte ũguo na mũgatinda nakĩo babe na ũgakuĩrwo kĩbeti nona ũrĩa ahotire ũcio ũrĩa ahotete mwana witũ ũyũ nĩ mũrogi arogete nona mwanake ũcio atinda akuĩte kĩbeti nginya mĩrango ya ngari ũkũmũhingũragĩra na matirĩ mwanake ima wĩra nĩ kũrĩha ũrĩhĩte ũkamatice makonie monie andũ matirĩ mahana makũingata kwao ai mendaga gũikara makĩonagio wĩ mbere ũtirĩ ũndũ wahĩtanire yes andũ aingĩ matimenyaga andũ aingĩ koragwo ĩgũ stage ũrĩa andũ aingĩ makoragwo magĩ-fake angĩ magĩ-stage maũndũ inyuĩ tũragia kũu mũkiuga nĩ serious marendanĩte mũno na maũndũ maingĩ nĩ magũ-stage ũrĩa mũkamenya andũ maikaraga mĩtũrĩre fake mtajua mjui so nĩ mwakome andũ a Ngai good night guys good day and good evening tũtikiuge ũguo rũciũ akĩrĩ mũthenya tũtionane rũciũ nĩ mũndũ uma na kĩũria tũtanathiĩ ĩno nĩ show ngĩambĩrĩria nĩguo mũiga welcome to Shiru in Oakland show YouTube channel kwaguo ũkiuma handũ kaingĩ ũkiuga mũhunjia ũcio twĩrire tũkũrũkũragia arũme tũgathiĩ nao tũkonia mathaini rĩu nĩ twahikire Wanjiru aratũtarire tondũ ngoraga nĩ tũigĩkĩrwo Wanjiru augire andũ othe mũndũ waga mũthuri ũkarĩha kĩmũndũ Wanjiru araugire waga mũtumia ũkarĩha mũndũ wa stage tiguo ndauga nĩ mũndũ ũrĩa wĩna hena position ĩyo ĩ open nĩ rendeka mũndũ kũrendeka ta kwĩ mũcemanio tangĩthi mũtarĩ couple you have to hire someone yes ati how fast kũi nice gwatuka kĩ andũ makome arĩa marĩ mũciĩ nĩ thaa 8
Ningucokerera mathaa maria mathaa ithano nigetha turumie mathaa macio mathaa ithano kuma thaa ithano cia Kenya nginya thaa mũgwanja tukahihia. Nikia ugi he handu hatuika ati he mucemanio tari wikagwo wa couples na ndurenda gutira. John ungikorwo wiria ngurihe tutingithie tunaenda. Kwera mukaguo we kwina wira ndirathi ko gwanyona kamera-ini korwo wi ndi wira ndukae kurugithia na yaje ga interview ku mitandao-ini kwa no atunyirwo muthuri ni Wanjiru. Ndukagerie kumira na interview tondu ndi wira. No na guo wira tocio kwenda gacainithagia andu maratathi. Ahota kwanjia gugucu. Kwenda mawira mamwe ri. Ukamba gutora mundu kuyo akirita saina contract ma muthenya umwe. Kia mundu era manager ino ni contract ya muthenya umwe guthi stage no manager uramenya na maratathi musainire. Tondu handu hatari na maratathi na hatiri na wakiri uraibura. Akaumira uga ari muthuri wakwa. Oigwe John ni aje kugaya nginya ciana ciakwa na ciari ciake. Ndi kwenda arimo. Agoikithitie nginya njera to nginya okue tegukue ni athiaga ugeni. Oigwe no aje gutahwo nginya ciana. Twaria mundu ni guthie function kana ni wakuriha guthi function matiagaga ni marihagwo. Kamutoe biacara ici inyi kai muraciguire. Ndingi nikio matari maraima marima macio ma ukombo wa gwiciria ati andu andu ingi maundu maingi mekikaga makome show andu a Ngai. It's all about show. Tondu hiki ingi ni magiire bia na matire na athuri. Kwaguo ri ahiki umenye mathomire muno makigia indo kana makinyita indo makirumia kwa hiki moikura mata gwita ukura mata kunyita piu ambia biacara ikamwitikira magitonga no matire na muthuri. Kwaguo mari uri nditagi muthuri wene kana muthuri wena hau no hindi ya gukorwo public kamera giakio ena kimundu kia nguvu kirite gym anyitaga makahurwo mbica ikimukuite ikamukihaicirira mugongo nako akigwo maica meho ma iguru kiu ni kia video kiu ni kirihitwo wira ucio gicainite contract kihuthiragwo guo kimundu kiho kibochi kichiwawa kibotched kirenda kuigwo design iyo me kwingi ahiki ingi mena mbeca macarie kimundu botch gitakoria muno kiria kihune kiguragirwo njohi na igatuika ndereba ki ndereba ni kirari kihuna na ikanywa njohi gitire ha thina muno na ni kiraheo extra githaa mwari andu no kiwira kiraria musara na gikaria indo. Kidami. Rĩu nĩ ya kidami. Ĩra kĩrĩa kidami tondu gĩgĩtikĩra maũndũ mangĩ no ũragĩkua hakiri wakĩhũthĩra. Ahiki makĩgĩire mbeca gũkĩra arũme. Ti kĩmũbugo mũno. Wĩna mũndũ ũkũigĩte mũthuri wene. No nĩgetha andũ matikanarie na matikanamenya rĩ na wĩ mũtongu kĩrĩ na indo ndũkarumwo rĩ ũcaragia kĩbochi ũkaiga nyũmba. Kĩbochi mũrĩtindaga nakĩo gĩa show. Indo ta icio nĩcio andũ aingĩ mareka. Ya nĩ aingĩ ground ndĩrakĩmenya nĩ yao. Itararia ndeto ndiramenya ciĩkĩkaga nginya gũkũ America na Kenya nĩ irekwo mũno no andũ aingĩ matirĩ mara understand andũ aya nĩ maroka makahikia airĩtu aya mena mbeca. Kana nĩ kũhikio. Rĩngĩ mũndũ bochi ndakona gwĩcingo kerwo nĩ loser no ũkoragwo ũrĩragwo wĩ frustrated tondu nĩ mũthuri nĩ araturwo mũno tondu nĩ ateirwo nĩ ng'ania kuma matigana na ng'ania akoragwo desperate. Rĩu no nginya wethe kĩmũndũ. Mũndũ nĩ mũndũ nĩ mathabu manarua. No nginya weherie news icio kũrĩ andũ. Tondu andũ mendaga kuona mũndũ na mũndũ kana nĩ mũrũ wa nyũkwa mahota kuga nĩ ndũgũ rĩ. O ũrĩa marĩkuona nake nĩ metĩkia nĩ wahikire nĩ wendetwo rĩ. Akagia kamera ũgĩkamanagi ma wendo matheri. Coka kamera ciahorio kamwĩra we kwako na mimi kwangu. Ndathiĩ kũng'anĩire we ndũrakĩmenya tũkuonana hwaĩ-inĩ rũciũ nĩ ũndũ wa video fulani nĩ ngũka nĩ tũgĩke video ningĩ thaa cigana ũna ũgoka nĩgetha twĩke ĩngĩ nĩ ũndũ wa thaa ũguo tũikare tũigananĩtie andũ arĩkũ. Yes, andũ me wĩra. Rĩu kula rentals ni wengi ni tiwa cia gũkombora arũme gũkombora mahana mĩgũnda ya gũkombora ndĩakagwo wa ihiga. Mũgũnda wa gũkombora ndũkagwo wa ihiga suci mũgũnda wa gũkombora ndwakagwo ya ihiga. Na wathuri aya nĩkĩo ndakwĩra ũkĩigĩrĩra andũ tayo getha wakiri ũkamũmenyithia ndĩna kĩmũndũrũme gĩa contract gwakwa gĩkorwo kĩũĩ ona kana no ngĩihu rĩakĩo gũtirĩ kĩndũ gĩakwa kagaya twandĩkanie. Mwarega kwandĩkithia andũ aya marũa ma wakiri mũgatahwo indo cianyu ciothe na wakiri ũramenya ndangĩkũrũga akorwo mwena wa mũndũ ũcio. Koguo ũgakoragwo wĩna wakiri na wĩna mũndũ ũngĩ wandĩkĩra kana ũramenya wĩna copy mũndũ wanyu wĩna copy ya nonsense icio ciothe ũreka.
Okamutina ruta na ritere mutikane ruta. Ni uranidi wakiri na kopio ya wakiri ikoro ina muciari waku na brother yaku umwe kana mundu wanyu wa family ungi trust. Kana ukamiiga bengi. Document iyo kundu utari mundu ungi uramenya umirihagire bengi. Tondu thutha wa miaka 5 10 andu makaiga bari uhiki. Na we ni uramenya yari show. Gutiri mundu ukageria kugarura ndeto icio. Tondu thingima wa monirie ni wendo. Guti undu ungi magarura ati nyamu ino yari contract. Nego kwa America nitumenyerete muhiki na sima contract. Waikara na mundu na mukakuhikania miaka 3 na mukagia ciana na gitagwo muthuri waku. No hatire paper wakire gwitania nake. America ndiko ndungitwarwo tondu gutire paper wakire igandwa na mahikanetie. Koguo ni child support mundu akerwo ari hena mumano. Wa keri muhiki macio kwa America ni mekagwo ma contract ni mo macio etagwo prenup. Tusaine maratathi. Oria twatiganire tugicemania ndari na mbeca ici nawe ici. Koguo tugaikara thi turane biacara ciakwa mbeca ciakwa irithia kwa account ciakwa. No korwo hari undu ungi turikaga nawe tukuhingura account ingira turikiraga mbeca citu nawe riria tugatigana iria tukagayana. No tiria njigaga kuria. Nawe ticio uigaga kuria. Tukagayana ici turanjia gutura nawe. No nginya kugie na mubango tondu andu ingi thiku ici marathakira ari angi andu me wira. Muhiki ni wira. Kuria bathi urakora andu mebangite. Andu othe marakorwo metereire no nguria. No ngumari. Ni njungurie ugathi kwa njungumerie. Tina uru turageria kumutara. Prenup all the way. Yes, 100%. Ati waria ma ndaturaga wira na mundu handu ndarutaga wira na mundu handu athungu manjirire ndimwire ni aranunga ndaconokire ma muthiete wira na mundu no ucio ni Jamie Gwell, the warrior of Jesus Christ. Waria ma ndarutaga wira na mundu handu athungu manjirire ndimwire ni aranunga magiconoka kumwira to ringi ni mundu mwiru ndakaigere discrimination makihuthira we to wi mundu mwiru ira mwenzako ni aranunga ndagokea ini tondu nginya kiiga ringi na korwo no nursing home kana children's gwitagwo atia ona tu twana nursing home ndungithii unyitite irio gu njegeke ni iranunga uigirire irio haria kana gerie kuoya mundu ni aigua biu ni uranunga ngimuthondeka ate nawe ni uremetwo ni gwithondeka kwaria muno ngiteithia na cucu ucio komete urire ate nawe ni mwenyewe ni uranunga andu ni mamenyagire ona wira uriku no kono security ukurugama haria mathaa maigana uguthithina ona korwo ni guikara thi kana niki hindi cio mwiri ni urachaji ni uriaga cumbi no nginya cumbi ucio ni ukumira kuria gukoragwo kwi kundu gwa kumira koguo ri atumia ni muwi nginya ugathikira ugakihura haiko ni kona leakage we nduri break ugakoragwo na pant liner. Yes, you need to be clean always ndukanungie tuthugumo tu kwandu makona tumathina twiho twa nginya guthikio. So kwi indo nyingi muno cia kwigitira ukorwo kinunga hindi ciothe ugakoragwo wi fresh ona ukiruta thurari yaku mbere ya andu na kana ni thibitari uthiite ora mundu athia emergency gukoma ndingiurirwo kana ihurwo mbica ni andu kurugamiona mitambo-ini to no theru ihana ta njeru o uria wagurire to ni hota yani no nginya umenye utheru ni kuga atia nonsense ni kuri atumia meho no ngithi gwake gucero kuri thurari kiururiga ukani duster na ni ruraya nginya ni ngacu ukarigo thurari ngigaca atia ya mundu mugima katai na akiri. Ukarigwo na murume amirutaga oyete ucio ni rutagwo na kiara gia kuguru ikarutwo igateo na murume ndarenda kumenya to muka ni useless ndangigura enda kuhure mwe miaka iri gigacebatie guteo kagure ngita kiri goro guku ciende kiona agikuyu maciruta na kiara gia kuguru kamitindika uguo yume thiete mite kurigona ni yake ona ngenda kumiona bati ukorwo wi spice nginya iria wikirite niyo iratuma uke hakuhi nawe ni uria i thaka na theru nyamu angeia ino ndonete thungu angi maiya thirwari cia andu magathi naci ndie kwaria muno ndo angi maiya thirwari cia andu makanungagire so cia ni ng'ano nyingi muno ndimwe ng'ano ingi mugaikara muri akenu mwatiga gomboekete no ti thaa ici cio ni cia miaka ingi iroka miaka 20 kindu kiega nginya mundu aramiya gathie njakaire tu no acomoka haria uri akamiya nginya gathia nawe muhuko muafrika ngirugo kiuga wi murogi muthungu ni athia na thirwari yaku agatura nawe muhuko kanu ria akumithia kamenungira gacoke to nginya araigua maundu mega
Agwĩciria meciria mega. Ahí, ngĩra Mũafrika gũkwĩrwo nĩ richo. So, ndeto cia mĩaka 20 iroka. Mũkenagĩra ũrimũ thathiĩ wakome twaranĩire ũcio. Good night guys, good day and good evening. Wĩciria na meciria ma thayũ, ũgeciragio meciria mega nĩ andũ makuona, tondũ nginya kĩrĩa kĩraima thĩinĩ waku kĩhana roiko. Tondũ ũraita roiko. So anyway, thiĩ mwakome. Good night guys, good day and good evening. Rũciũ no mũthenya, ĩthĩ mũtiagĩkena. JW nĩguo hau rĩu tuonanaine rũciũ. Tewacha kwenda please, no nginya tũthiĩ tuge ũguo. Bye bye. Atĩ nĩ tene we tũikarĩte mathaa merĩ na nuthu, mathaa merĩ ndagĩka 16. Ũrĩa cũĩ ĩraneneha mũno nĩ cama ĩthiraga, tondũ ũrĩa ũtekuonete maũndũ marĩa watwaririe ma bata ũgakora akĩrũgarũga kinyĩra rĩu wana harĩa wambĩrĩirie, na ndirenda ũguo. Niĩ nyendaga message ĩrĩa heanire harĩa mbere ĩthikĩrĩrio, na rĩu ndĩthikagĩrĩrio show yaneneha yũraga ũguo, ũgacoka mũmĩrogote na kwĩkĩario nĩ andũ angĩ ĩgarũrĩtwo. No na show itũ ĩkahana nĩ ya tũhũ na rĩngĩ yuma na message ĩkũhetũkagia. Ũtheru no thingu itwaranaga hamwe, koguo andũ maikare marĩ atheru na nĩ marĩ enjoy ya mũtũrĩre. Good night guys, good day and good evening. Tuonanaine rũciũ. Bye bye.